Maliland Realtors Limited in the third position. Hiyo ni ya Peter Maina. Wĩigithia-inĩ wa tĩri nĩ wega wĩigithie na kambuni na wĩhokeku na hetũkie nĩ thirikari. Nĩkĩo kambuni ĩrĩa ihotanĩire ngoga nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wayo ya Maliland Realtors Limited ĩrakũrehera Dominion City Konza ĩrĩa ĩrĩ mita 600 kuma Konza International Techno City, dakika 15 kuma Machakos Junction na dakika 35 gũthiĩ dakika 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Gũkũ twĩna broti cia 50 by 100 cia shilingi milioni 1,250. Ruta deposit ya shilingi 250 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Broti ici ciĩna title deeds na nĩ inclusive. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Faruthi kana warie na Mr. Maina kũhetũkĩra 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, title no nginya. We mũrata wa ma na wabata kũrĩ ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Faruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So I
nema daditi hahuthu kuikarania na andu aya kana kugerera maundu maria andu aku maragerera ni horo mundu ageragia gutarania na kugeria gutwikirwo ni cira ucio ugakorwo umuritoheire na kaga gutaukwo no gaturume ka uthingu ni urehaga imeria matuine na wega waku no tauku aritwa riaku Ngai ukahota kwarahura na kurugamia na gutirira Ngaruiya ciuritwo ni hinya naguo moyo no hoti na kirigiriro ikaigira thiini wa mundu akagia na hinya wa gukinyukia na guthi na mbere tondu mwisho wa mundu nikio kiambiriria kia Ngai naguo muthia wa mundu hau neho Ngai okagira haria andu maguteagira haria magwetagira uthirire hau thiini ucio wenda gukunina na gukuhukia na hau andu metagira uthirire hau neho Ngai witu okagira na tondu ni mutugi na ni muiguatha nikio arugamaga nawe na mwathani ni twagucokeria ngatho nigetha twarane hamwe na ithui tukiaraniri na mwiroreri na muthikiriria witu kuria guothe ari guku Kenya Africa diaspora na gov o kuria guothe Jehova umukinyithitie makinya make mwathani itikira kumucerera itikira kumuhe guokiro no tauku na umenyi wa kiugo giaku naguo hoti no tauku no nene waku ukinye iguru ria muturira wake na nigetha Jehova ahote gwitiria matuko maya turi na ahote mwathani gwithema na kwimenyerera na gwitunyukithia mogwatini ma mahinda maya turi thiini wamo maria Jesu na Ngai waririe thiini wa kiugo giaku no kiguuriria Johana kuguririo mwathani nikio tuoka kwaria uhoro wa ciugo ici na tondu Ngai witu imwihokeku na wagirire ritwa riaku riagirirwo na ritio na rinenehio ni tondu imwihokeku ni twehotha moko-ini maku na ndungata yaku Barothi tukiariria andu ayaku Jehova witite na ritwa riaku tuhuthire ta indo cia wira na studio no twike kigongona githeru nigetha mwathani utungane na ngoro cia andu aku mitambo na aruti a wira othe ni ndaria riri na kiugo giaku no tauku wa ritwa riaku Jehova nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ ni wega ni gutwagiriria riera na mihomo ya muthenya wa umuthi twagwita muthamaki wa riri iguru ria miturire itu tondu no yanaga riri kuria gutari riri na kirigiro kuria gutari kirigiro na mwihoko kuria gutari mwihoko muthenya wa umuthi korwo hamwe na ithuĩ no twane hamwe na ithuĩ ona haria tugukinyirwo ni kiugo giki ona korwo ni muthenya wa rucio ngoro citu ugaciariria no cibundithie no citaukithie na guo nene waku ukorwo hamwe na ithuĩ na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũ wa Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, karibu tena thiini wa Barothi wa Thayo TV mutheri tariki 31 mweri wa 5 mwaka wa 2023 turaingira nuthu mwaka June na koguo ni kuga ati mwaka uhiukite kuhiuka na ndirakihokora kihiyukanio naguo ona korwo ringi ohota kunjira maundu ni marathie mahandite ta marenda kurituha nie ngwenda o mathie mahana ta marenda kurituha ukarora na iguru tondu kuu no ku mwihoko waku ungiuma tondu warora kana wige mwihoko waku hari mundu ni gutwika mundu frustrated ni gutwika mundu
Okurigwo ekurigereria ko na ni no ngori ocothereria na iguru ku no kuoteithio na mwako wa kungiuma tondikondo ukinya handu ha gukua ngoro kana ukinya handu ha kurwo na mwehoko ndeme kwina mundu maingi muno maragia andu kwina mathina maingi muno makirikuo bururi-ini kwina wongerereku wa economy itu ni ambatite muno gutire kindu kiragurika na mahinda maya ri no mari makinye tondu ndugeciria ati no bururi wa Kenya nagerera makihinda giki kirito na ndukeyurie mbara ire ya Russia na Ukraine ire gaguthira niki na mabũrũri maga kuingirira ithire niki na despite ya gukorwo ati hini ya affected maundu mengi maguta na gas na maundu maria mangi mothe onega kihutia nginya ciringi na nderoreire wale maragitanyo higwituika governor kana gukioya giturwa kiu kia governor wa Central Bank kigondo wa mbere oka ni kwamba gutigirira ciringi ni ya handa hari dola koguo ndiramenya no haritu na no nguo no hiyo na thirikari ile kirikuo no igite maundu mahota kuhutha no riu tio erenda koguo ni uria maundu maikaire thina no goti thirikari thina ni ati ihinda riri ari rikinye na Ngai ni gututeithia na Ngai ni guhota hihi gutuhe hinya gwitiria maundu maria makirikuo na turiga kindu kiru no murimo tondu at this time hena murimo mucie ngwiciria ti hinda ihuthu kuona twina gia kuria nikiraga we thank God ati Ngai ni gukorwo ri hamwe na ithui tukurehagira kiugo haha nigetha tuthie na mbere na gugwikira hinya na gukumereria o tugikuririganaga gwe kundu turathie tondu horo wa muoyo-ini tutirugamitie na Ngai ndangicenjia guka gwake ati tondu Kenya ni murituhirwo ni maundu ndangihiuhia guka gwake ati to maundu ni marituhire Kenya ona ndangi postpone guka gwake ona ndangioraga mundu ati orage president tondu magotire mabatire that is it koguo murutire wake wa wira nducenjagia muonere witu wa maundu maita maingi ni uranagwo na mwiciririe wake na mwikire wake wa maundu riu koguo kire tugwika no kurongoria na kurora na kuriari na kumwita kaingi igatumwaririe kaingi reciria yo noyo anje nigetha rimwe gatuheaga atwiraga nginya maundu ta maya marorete guka na agatwira tugwika atia matana kinya guka waje kira makirie okoni arorie mucemanio rorari wa mabũrũri no nire mutongoria wa Korea Israel agiukira mucemanio na akauga he cannot discuss about the last year na arokira gatagate ka mucemanio na arauma na arathi but riuka waingira thiini wa kiugo twandu twahunjiti nawe kindu last year about the Gog and Magog it is a prophecy uguramera kugo nigucokeria ngatho ni undu wa platform ya Farodhi TV tondu guci maundu maingi twana mariria na maundu maingi twanaria ona tutanacagurana no twaririe no menya twahunjirie tutigaritie thiko ithatu tuke tucagurane na tukemera horo wa ibuku ria 2 King chapter 15 from verse 1 na kugwa ni wega kugia nota ukuna kumenya Ngai witu ndangicenjia ni tondu wa maundu ria maikarite kana uria andu mahana na Ngai witu ndangicenjia tondu anga kwina ng'aragu anga kwina cakahora anga kwina maundu macio mothe he remain be God na ihinda ni riagiuka Jesu witu agigicoke maundu maya mothe tuthi kundu tutakari haga igoti naguo by the way that's true kundu tukathie tutakari haga igoti utagathumbũragwo ni house rent naguo no he mundu ragituririe we urambata tene ugaikaria Jesu kana we mundu wa moko na thigwire athi gutothondekera giikaro akathondeka riki thondeke okay ariwe ati bata gwituma tia kumutunga atoime atacomokete nitukamutunga kahuho atahuthi tiga gwitwara na ningi no turakiariria andu matige guikara tario maikara na karumbeta ka matu-ini na menya kure andu maikara tario manyitete karumbeta mundu no akahuhe kinya thaici kogo Ngai witu tukinyeria tha ciake no tugiwa ritwa riake yes good kamwira tuingirite githomo-ini no gaguririkanie guku Farodhi Studios no turathie na mbere na gukurehera ofa nyingi cia photography kana cia kuhurwo mbica na akori no wende kuhurwo gabica gaku handu nja handu hathaka muno makiria especially ta kule Max Kitchen kundu guthaka muno green ire kundu ku ni njakaga ugera kuhurwo gabica kuta ku kuku mwathani do Max Kitchen ndaigua kitchen ndeci ni guku gwaku na menya guku gwaku ni njoro na gete wa urie sote na kanyama sote ne do hakuhe ate
Rwajira sote ni ndaingira thini wa Bible. Theology twathomagia uhoro wa salvation itagwo soteria. Rwajira sote tando soteria Christianity it is a true Greek word. Kuna example ya sote. Imagine we wanyadaro na do sote. Na warusi yanyu no cio kire guku ikigemio. No Ngaruiya karuga warusi othe. Na yekera thamaki ngima. Riu ndingimenya. Ndio sote. Oh wow. Na no wake ona ningi ria magikaga ati. But thank you. When we wandurutira guthia mekawa ndirathiaga. Ni gugutwara. Thank you so much. Ha gutwara thirugiro kanyama kana uguo. Na kiria. Ndiko na kwaria cia Meg's Kitchen. No igoro nginya ni umaga na kuuja. Na wa bururi ugoka Kenya. Imwe cia irio iria uriaga na kuuja. No cikore guku Meg's Kitchen ni haria Kembu Road. Ni ngwe ni handa una murango uyu uri. Kitchen ya kwa Farothi. Ukuri toka Farothi manabii wameanza kupigia watu picha kwa kitchen. So ni Ule Kogo Meg's Kitchen kwenda kundu kwega muno gwikira event na riu ngenda no githie hau na ukihoro tubisha twega muno makiria. By the way iyo ni imwe ya package iria twina cio turakurihio ngirinya na 500 gukuhurira mbica icio cia nja undu ucio gakorwo ri mwega. No turahura mbica cia guku studio theine gwiko no wende kuhurwo mbica ukuhura na beno 0718 443333 0718 443333 ukona igongona riothe rio hiki uthoni birthday baby showers ordination anniversary church events na kiria kingi ni igongona ringi riothe ungikona rio ni tuheaga video ni tuhuraga mbica magongona macio na ni twika kindu itagwo live streaming especially kindu ta mathiko iko ni ndurenda kwi murimo ndurenda guka Kenya na ndwenyu hihi kwena igongona ringi akuhetuka no rimemereke mwe kwemwe na turikire private ya kondu enda rio ni public ukorwo ni wetu we na link ya kurora event yo ije twike ni arikiria 0718 443333 tukoragwo Association Estate Gatesy House number 377 ugahora na beo ngwiciria nigutaririo keke ndikimorerie tondu ni ngoragwo ndi mwena ndego riu ri wauga mundu eonere wika na gukorwo life ya wika ati no tumemereke igongona ritaronwo ni mundu ungitiga we wika Farothi TV yothe kuria ndu metigagira umemerekie mathiko makwa naenda muno ni andu othe no turi memerekie no ukono we wiki urerorera turugo twekire na Ngaruiya hiki na tutienda andu ingi moke tukikiandikwo kundu guothe no twikirwo hand no ikoigongona twikire live stream ya private tuguikiria linki ukono we rahota kuona gutiri mundu ungi ungirorera ugu niguo andu ingi matamenyaga ati no tumemerekie igo taru no na channel eno igongona ni no turi tu private at once. Wow. Na no mundu ule tukwenderorera tugikiria link. Yatiri maundu maingi andu aya. Ile technology na hau. Ile technology. Neho maundu makinyite. Haya, riu ri kuria Dominion City Konza ni guthira kurathira. Na he murata wa pastor onake uraigereire muthenya wa ira. Na ni joketie ngatho tondu pastor andu ta magi gukora ni urahota kuigua ugikena ni kumenya niki kiu maroya. That's true. Ona tigo guo agorire ndiramutwara. Ndamutwara ri riu na nyumura yake muhingira tondu murenda kuninda mugunda na we arendaga raini. Azitarie nginya aracicana 1 2 3 aje ndire akoro ati nio yuguo ri ati araugire reke nyambe nginya thi ndeyonere riu ndamutwara ri na ndinora na ndietigite murimite bara ndio akorie ngego ne riu toingira hau ri akenjira he never namya kwaje rugutige kiroro giri riu arona haria kianda riu tauni aremingiraga na thutha arafu riu kurarekererio ndatenge muthenya wa ira tikano amionire ana ngirorera TV tikane hoeka ni yo hwai ni Citizen ona hari undu ungi batho radio Citizen news dikani shira kani shira radio producer ni mekundorera hari kaundu karirio kengio konza na nikwenda andu maikale makiroraga henye mwirarekereirie ira video I wish no one nyamo yo ginya China ni maregwatire China wuire ya YouTube no na China wui ni marayo ile flight no nyanyo ile akokora thiini walichukua some flight shiga nona fro shiga nona kabuni yao eku thiini na ado technology computer and whatever ginya kudurithia wathi guthimirwo ri handu ho tutinda tukirwo scan ya mutwe ri kirobot kiraruga mahari yakwera ritho riu riaku ni rihuguku ile technology is a technology center ni technology center Dominion City Konza digukore tigarite broti shigana haha no ukire inbox tondu mamwana itu maha wahota kwaga
Na nitwarire andu twayiria andu thiri last week tukimenya turatie deposit ya 250 tobe wiki iganai ona wani na wiki wikagia twamenya hindi mwisho wa mweri ndwari mukinyu mundu abaku gukiohana igana ikigana icio ingi within one week eno engiri nducitume nigetha wambe winyitire otherwise waga haha mani ukandirikana mugondo with 35 to 40 minutes kuma Jomo Kenyatta International Airport dakika 15 kuma Machakos Junction mita 600 kuma Konza International Techno City size in the 50 by 100 turedia milioni 1,250 with a deposit of 250,000 ishigule hena melita datu kuhe namba cia thimu yakwa na ya Mr. Maina oka inbox itia mafu ona itigarite cigana oya na waga no ndimere ona mundu utaramwitikia agore bas mundu utaratwitikia agore pasta and in the next 1 week that will be a done project and this is 1 week I think before the end of this week tado mwatumira mundu ucio angaire yes na aiguire ngoro yake yaritoha na aramba kwimena ndamwira ndwagirire kwimena ta ngociri tukidedicate ri no yahurire thimu tukidedicate akijuria ugo roga niguo ngimera ya it is a 600 meter kuma ha kiria na rami ni wakiona harieri na no wakiona Konza uria igana akijira reke ndecirie ruga gioka muthenya wa iyo ri ni iraka ni iyo oka muthenya wa iyo ri niguo aronirio horo aramaka haya oga inbox ya namba yako 0798008008 kana 0720203721 otwetia mafu wahitia Dominion ni okerira ndakwira ugo 600 meters from Konza International Techno City na hega video igenda wone koguo no nyende uke inbox yakwa gwikiria link ya video igenda wone ya ku Konza City uka inbox ya 0798008008 ndoshokoro mwega haya ucio ndarikia tuingire kuri kiugo amen yes mwathani akumia muno amen turiganite last week na tuorana kahinda na gabitu ni mwihokeku nego but wiki ege ni ndanyitanite muno ndatumirwo ngeithi ni andu akore bagari ni turari guthika muhunjia na ni twatunganite naye once nake but kinyitwo ni heart attack na kihuruka no twahiurukagia muthenya wa Thursday last week no ni kwali na andu ingi muno na ngimona ni tuniriire ngongo na ngongo tondu ndakinya kure mochari ya Karawona kure Bagaria ona kure Naikuru nilikuta watu walinituma salamu no gutie mundu akenegeria kanyamu ngurehere tukake ndaugira ha mitambo-ini tugakiuga ngunengere kanyamu ni ndatumirwo katwaruka tuboga matianengerire na ndari na ngari na ndama kure indo ni nyingi tondu kurite muno indo ngithia icio ngithia Nyandaro ndungia kuinuka na kindu ndungia ona waru ndungiaga karati no umenye kwina thina wa waru twina mushirika witu ruta wira kuria mucie wiki ngima kwagite na menya niyo ma supplier gariri waru kuria marigiti na wholesale no ru waru ile iraendagio kuria ni ciako ni cia Tanzania na iragithirire ru ngweci ni ambite kuhuruka thiku cigana ona koguo mundu na twaru twake ri ena ni akuona tuindo tuigana ona ningi kuria Nyandarua ni irahire neba ona cia muthuri weta witha waka mauni irahire ikaigire na ni koragwite mbura nene muno koguo mundu na twaru Ngai no akumuririkana na undu ucio tugagicokeria Ngai ngatho na ngagitia mwathani na he mundu wadirikania de madirikania ngari ni turamirehire Nairobi riu brand new Toyota Vitz ni ndio ni andu ya Dominion koguo mamenye Nairobi ndire Mombasa ningi mariki kuhotana ri no kuneana makunena kanitha wa Gitengera tondu Ngai witu ri mwihokeku no kuthirwe guthirwo uria kuri ari no kunengera tumiandike ministry van ministerial car ministerial car andu aguthi yako matungatira neno ya hari no yo turikira maguta tugathi tukamatungatira tugacoka no tigugitetera mwathani akumio kanitha ni tumwendete na ndo a Kristo ana ni muraganirie ndiamonire kuria kundu gwitwo Mombasa na twagicokeria Ngai ngatho ni kuona mwithiete Mombasa na mugacoka na tuigua kuingia ni ngumu kuingia ni rahisi kutoka ni ngumu. Ona heka fishende na hurire ni juu nika nekara ona ni dafa wa ndeirwo. Ndona mia nokia. Ndona ndona kena. Wali ona kiwe tari house. Ona te beach. Ona ona Ngaruiya aranjuririe atiriri. Ndona twaro beach. Ndamwira ni nguthie kugo Ngaruiya ria nyandikire. Iba ngethitanga twa Ngai ria nyandikire ni anjirire sorry. Ndia kuigua giratha ndi ku.
Niko imagine mama tugutigire niki. Ena mwana withu we kuria kundu gwitwo US. Nginya ranjirie why they never took you there. Utigirwo niki? Ndamera ni ngukirutia nditinani ni nguthi. Ndakemera ndakire na maundu maingi ningi turari na maundu turagika kanitha-ini. Na twagicokeria Ngai ngatho. Anyway, karibu sana. Na tukaribishe mundu gwitwo Rosenge Alice Mugore wa Boy wa Camilla Fresha Hutchinson Susan Muthoni moka kuigwa kiuko kina DKTV 254 Naomi George Simon Mwagi mundu gwitwo Esi Kingdom Girl Janet wa Boy Zakayo Mburu Ruth Wanjiko. Zakayo Mburu ni mshirika wa Kingdom Seekers. Oh, okay. Fresha no Amuruga. Fresha Hutchinson Victoria Isaac Lucy Jimmy mundu gwitwo Kate Muthoni Jena Twei Treason ni Moras Egoko Joyce Gogi Egoko Phyllis Kerry yako mundu gwitwo Beula Blessed Lucy Gathoni Hena Grace Mugai akina Elizabeth Kongo Liz Nganga Shiko FM Susan Dichu no le mutaraona haha ona ke mumwite okay Fresha Favor wikuria kasara ninaenda kuona asanteni sana na Lilia nikangethia koragwo hale Mebri ni murata witu muno na Mebri ri atugeithirie madam uge koragwo wa security hau Mebri etagwo Merian na Mebri akoragwo security guard na ni atwendete muno ni aturumagirira muno ni rero tutumanira ngi ona he mwana waithe witu etagwo san koria Nanyuki aranjiria arathire handu arakora mutumia atuthikiriirie arathikiriria aramurora no ndanamwira niki nginya mutumia cia mwira niki na ithu arathikagiriria thimu-ini kwa mutumia atumia andu othe akuria Nanyuki ni tumwendete na wendo wa Kristo. God bless you so much. You are part of us. We love you so much. Ashiri kothe ekuria Greece atugeithiria kothe muno. Mena kothe kothe kirikuga mugeithie muno mena muthungu cio thothe muthungu cio etagwo Modi ni Modi ka ndonia ya uritwa rake jeno ideke muno macira make gatugacira matu-ini Magieti kithegio urigo bravo ireri asante sana na mundu gwitwo ruthu wajigo Mr. Baruthi ambia pastor akileo aliply message yangu nitumia inbox hii nitakujibu tukiwa hapa tunaendelea online. Haya na niwaigwa akothe na power ya gucenjia mundu muthungu ritwa no ithu ni turega gucenjia maritwa maitu na Ngai ni atwira kurwo rume Kenya monagio wendo tocio akothe onagia thuri Baruthi no kowi mbere muno Kuri hai maundu maigana na turaga mura complain economy but nyona wendo wina thina tuma na nijuni atuthikiriria heru ya murata wako muno bakore gitengera ire na niturari ndu na mucemanio ni marokire gwakwa wabici na nituraikaria nao muno tondu ndegire wiki ne othe ndenda kuona andu arajiria ngikwa kindu pastor murabatara kwaririria nginya mitambo-ini ni athuri mena thina muingi muno no ni dia kamera dikena githina na thina no athuri mena thina muingi muno tondu men they are looking for love arumema athuri marenda kwendo hamedane okay sheria hana atiriri Ngai ni oi mundurume ndawe kwendana ni kiamhaire sheria ya kwenda na watu mena mahetwo ndohoro wa kwenda no matiahetwo ndohoro wa kwenyihia ikyo Ngai amerie submit it is by fire by force na nikirona Adam ni alikara mugunda wa Eden miaka 33 na gutiri ndo aranyitania onaki no mutumia akaingira within no time mathire raji na shaitani na nyoka andu na makiria nginya makenywa coffee tondu mutumia ni akorogwo na hakiri nyingi ukira mundu igire kiuga atiriri mutumia no mararirio na riu no maragia nayo no maragia he maundu mareka ngoko no maragia na nyamu ino koja muthuria ngejitwo ndaka scandal mundu no arari na nyamu he mundu mangiakuranaga no ucio ni roho wa divination enaguo okay juga atiriri no Baruthi unginengerwo mwana no nengerwo thimu na shairi iko kindu kimwe gaicio na igwiteka no mutumia ni aroraga thimu yaku we hau na yake na shairi haha na ni arongithi mwana ni araigua njore akorerwo na ni arora TV ke video rekera thi na mbere na ni aramenya uri ureciria. That is a woman I thought that grace na mutumia ni agirira kwaria ciugo nyingi kugwa igwa kiariria thaburia kinegena no mutumia mangiendu athuri mangiendu githemba giki akothe arenda muthuri no wicirie Kenya no kuona mathina maingi ginya ma economy tondu mucio wothe wina wendo tocio muthuri ni ara provide wega he mundu aririe thiini wa TikTok roshini na ndenda kumuthikiriria a certain madam na ni aragweta andu aiganona aragweta nginya hunjia aiganona muhunjia ungi murata witu nawe agakiuga kihiko gia keri
agacoka agathie kwe Samido ni augire auga atiriri beside ya mari uge hau ri he kindu magire kana makiaga thayo na kirengiuga atiriri guti mundu tari wendo no he kindu mundurume ethaga mundurume ndethaga wendo ethaga kindu gitagwo thayo mundurume ndethaga wendo tondu ungiuria kwi mundurume na atumia ta thate na ndiuga mundu akona thate ndiuga akorwo no umwe no theri he kuraigwa yiganira na gwake ndaiganagira na he kundu aihuragirwo irio tondu aheo irio icio na thayo ndiuka no rwona no wina mundurume ni ari amenya kiria endaga exactly mundurume ni akoragwo atukanĩirwo tondu kiria eciragia endaga tikio onaga tondu eciragia arenda kwendwo no ni mwende ni mutumia tondu mutumia ndangĩkũmena na ndangĩkũnegenia ta kwendete akũiguagira ũiru tondu ni akwendete tondu qualification kana kiria kĩhetũkagia mundu ni akwendete ni ũiru tikura I love you tigwetwo madazi ya wapi ũiru wa mutumia niguo kuonagia surely ni akwendete kana ũiru wa mundurume niguo kuonagia ni akwendete no ru mundurume kiria ndamenya kiria arabatara tondu mundurume endaga thayo no na mundurume tu angeheo thayo nginya ni ukuigua kĩina nyĩmbo itaratwara no thayo no riu no atari tondu mutumia auga ngoe ciana ciakwa thayo na mutumia ni aretha thayo na kamuthuri ni arenda thayo riu mutumia ageri maundu maya mothe na maundu ria marituhete ri muthuri agathayo ri ageciria thayo akubona ko yakothe tondu muthungu ucio gutie kindu araheo hatiri wendo aronio ni thayo tu araheo akanengerwo irio hau akerwo yuruko wa manioro maku mahana kiria Tom and Jerry yani uguo niguo ona gakabagio ndu na ore no mura yukumukira akamubagagia mathi gutubira akamuikia maini ru muthuri ucio arona ta endetwo no ni thayo araheo aigwa mugoro yake ni agĩa thayo na ningwira atumia othe onako tutingirite kihunjini mundurume wothe abataraga thayo ama counselor by professional by the way ndina degree ya counseling na kiria mundurume ethaga tike wiciragia mundurume no ukome sorry ntwe muthenya njarie aria mundurume no ukome na ketha ici na wiciri ndaguthi kwagana kuria guthi kuheo thayo maso cio the kuma njuri ya mutwe nginya kara ga kuguru irahurwo taram tondu wa thayo hora ta ambulance ta ambulance thengi uraga ta ambulance nyana ikono gwati agia gutaki kaitengera kawija tigara ida bari kiroko ino gwati mundurume ni thayo endaga na nikio wonaga atiriri ndarageria ekejuga undu ndare mucemanio na ira muthenya wa iyo na ndera andu atiriri andu acio ndarageria borithi na jeshi me hamwe na ni maranjuragia atiriri pastor niki kiratuma ukore andu anini matire na hinya wa undurume ketwari tu tondu nendo turateithia wako mundu na miaka 20 something 30 ndari na hinya wa undurume na niguo ndiameraga atiriri kwa jumwa ratwirire atiriri kwiri mwethiaga kuona na mutumia wakwa ndindi amubatara nginya twina kuu no ndakinya nyumba twaingira orereri ngaigua ngoro yakwa nginya akamauga njoroge makahoria thimu no anyita uria ndauga akamauga njoroge makahoria thimu na matireka atie no riu ri araririkana something wounded no riu ungiumbira mundurume ngoro ona taribia ndika uri wona andu athini mena wendo maragia twana tathuraku yani mena twana ta 36 na mena thina no ndo cio rona ta mendanite na maturaga hamwe tondu hindi no kuoka ri baruthi ekehana na Wangaruiya Wangaruiya ri taru ri nyingira kanitha nyumire kanitha njokeria thaa 11 ndi kwa baruthi ndarikia kwa baruthi ndatengera immediately kanitha-ini la Nchawa ndarikia ndina mucemanio thaa 10 kuma thaa 10 nyingire studio ya Muoroto nginya thaa 7 cia utuku no anyita baruthi ni aneganirie ni njarairwo studio mundu wa wira taru ni mara nona kanya mukaraga kuhinguka karia murageta atia kau kana kamera ni marathukirie haya kamera ile ya JVC ri uri uracemorire ri aracemoria tariga ni thuku kiria ira na dinari ya thiko ithatu rire tari kurio ni motwe laptop ningira laptop yakwa area ri igire hau ndenda mahuthira wa biciri riu ri ngikinya nyumba ri nginya mutumia njire wikirithie na ngunu ne kuire na mwari gwe na yuha ai komithitie hana mitugo ta yaku mundurume ucio ri mundurume ri mundurume ucio maundu macio mothe kuria guthia kuona thayo ri ni muci ona ngireio ndangirora ona ngireio ona ngimwika ati ona ngimwinira rara bai ona ngimwika maundu mothe tondu mundurume uyu ri ndakuona to mwendete
no ri uri mundurume ethaga thayu ti wendo ethaga ya na koguo mundurume akora akimenya ni thayu endaga ti wendo endaga koguo gutie kindu gitagwo wendo na ndungithimu ndika no raigwa wendo uthimitwo handu kaigwa wina kilo cigana gutire no mundurume ni umaga kundu gwitagwo ruda ni umaga kundu gwitagwo mebre agathi kwa wa mwenda gwitagwo ate wa mwenda majengo agathi ya kwa wa mwenda gutire majani gwake agatiga kundu atarari ha nyumba agathi kuri haga nyumba ya ngiri 35 gwake mutumia yake aroha Abuja agathi kuhithia mundu ngi na ciana 10 human hair tondu kiria aretha ni thayu na kiria mundurume ethaga ni thayu na koguo athuri makiheo thayu na watumia makiheo wendo tondu atumia mendaga kindu gitagwo attention, time and love. Good. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Yo you by the way. Yo you by the way. Umuthi tuoka kwaria kindu gitagwo how to deal with the spirit of Balak and Balaam. Na mbere twambe tumenye faruthi Balak no na guci ne gukuonetie who is a Balak. Na ritwa Balak riumaga riminaga devastator, waster and distractor. Yani Balak ni mundu wira wake ni ku waste time nego thukagia mahinda maku nego ku devastate devastate nego kate he is a devastator mundu gate kuraga ngoro yani ukaigwa mundu gutire undu ekaga nego kuraga ngoro na giki nikyo gikaria kanitha wa Ngai na ndirenda kwaria even about the church oroko tuguthoma many scriptures even in the book of Revelation. Yeah, sure. No tuende kwamba kumenya atiriri nikigia tumire Ngai kana nikigia tumire Baraki arugame na Baraki ahuthagira kindu gitagwo schemes ndage ko face the reality ahuthagira ehithaga na mundu ungi no ehithe na mutumia no ehithe na ciana no ehithe na mutungatiri no ehithe na mushirika no ehithe na aruti akwa wira no ehithe na boss yaku. That is the work of Barak. Barak will never attack you directly. Na nikiona ndo ingi no urukoro na muthuri na no Barak thini wa muturira waku but ahuthagira ciana na mwamba nili uciana kana mukiambania aruti awira kana mukiambania ohoro wa house girl muthuri mwana wa igwire story kore gitengera acokete gwitwa ni murwaru etwa ni murwaru akamagaria mutumia akinya bara akamwira ni ndaigwa kuringika tumbe muthuri arehaka kanya mugetagwo mwamsi eke mwamsi akabi kugya na running nose na agathithina na akaka guko maitho mutumia akamurine ke babe what is wrong with you akamwira ni maitho na ke akamwira woye akamwira atiri tondu ikota kwa eka atiri thie na ngari ni joy uber thie thibitari ake ndiko gweta thibitari na guko itengera mutumia agagithira restaurant muthuri agacoka nyumba akamwira nana ndagicoka ora ni athibira magagi kenia kamuhurira thimu muthenyo mama akenyitwo ni toro mahitwo ni toro na house girl mutumia akinya ngari na ahu hahoni ru house girl arehithire haria hakwe mumita tena yaguo wardrobe mutumia wakaramwira atiri nimegiye mpaka house girl house girl nitoko mafuta amwira ni diamia kure arakora muthuri aria murika yo nyitirwo ni toro no aruta nguo ciothe mutumia amwira toko futa house girl na nega amwira aca ni wande aciare toko muongera mucarai tondu mwiritu na aruta wira muritu ta wira uria arutite guku ri ona nguo cie andu athire na nguo ciria tigathimu na thime urire wa mutumia yukirora arahura thimu riu aroka ko arakira gatauro kuhura muthuri akihura thimu arona thimu ya house girl ya vibrate agatagate ka maguru ba muthuri haho akira agithanda mburu turagethie tukigicirĩtie tondu ngĩkĩigua na hau njikaraga na hau rũgongo ngĩkĩigua hakĩgwa mburu nĩũkũmenya gũkũ nĩ ũgwati twathiĩ rĩu nĩguo tũragĩkorire tũroranga nĩ gũgĩthiĩ nĩkĩ mũtumia ũranjĩra wĩ mũrwaru na ũranjĩra house girl wenakũ house girl agĩcomoka na thuti ya Adam unamenya mundu atongerete kũu rĩu no ndakwĩra mũthuri no akwĩhithĩre tondũ ena spirit of Barak na ndikyo ndenda kwaria muthenya wa muthi nigetha tuteithie mundu wa Ngai tondu kwi mundu uraigwa ruo ruria na ruo ndoi kuria rauma ndoi invisible battles kuria rauma ndoi maundu maria maramukora baumite nako ndoi maundu ma muturire wake marathukana atia ndoi rucio rwake rurathukana atia ndoi niki wira wake urathukana na kira kiramuria kiguoni mwake na nituguke turore nginya uria Balamu tondu Balamu ahuthagira nginya mahoya Baraki ni mugi muno
ona no gutware kigongona-ini na nikio ndenda tuthome oro aciugoci no rikeru moriku na tuthio kahora nigetha mundu wa Ngai ahote gutaukwo na kumenya tondu kuria andu mena ruo na mataramenya magereti mahoya mothe maragwo kwa basa Ngaruiya magathi kwa Reverend Kemba marikio magathi kwa Archbishop makarĩkia makauga rĩu rĩ Ngai arenda atĩa na ithuĩ but the spirit that you are fighting with it is a spirit of Balak. No wala kwa understand about the spirit of Balak ni ukwemena tondu ritwa Balak riminaga devastator, waster, destroyer, mundu utari na bata nawe, mundu utari na rucio waku, mundu uratwarana nake no ndari na business nawe, ndari na bata na rucio waku, kiriendaga ni gukuhingiriria na ikaraga gatagati gaku na kirathimo. Mundu uyu ekaga atiriri ndaruaga nawe bara ironekana it is a physical battle, aruaga bara cia heho. There is no ukona mundu gwitwo Balak akirua nawe physical battle kana bara ironekana akuraga bara spiritual. You never understand. Don't make a career. He make a friendship with you. He make a friendship with your leaders. He make a friendship with the people who are working together with you. But ni aramenya ni aroka gukunina, ni aramenya oka gukurukia, ni aramenya kiria reka ne meri yaku arareka. Tondu kiria kaga ndungimenya agikunina na ndungimenya agikuria. Yes. Furuthi tungigikona nawe na ndacere wa Nyambura. Kamera wa Nyambura wana baruthi. Waigua gikwira ena hare Alfred, eto Alfred. Tikwa Alfred. Na igure kwa jana ugire mukaworetwo kitchen. Waita andu. Next kitchen. Yeah, those people they walk with you but they will never attack you directly. But they will destroy you. Hata simoni wa heire muthenya umwe na he mundu wa kuyaga kanyamu we mitambo-ini. But that was to attack you, to confuse you, to manipulate you and to arrest you. Kwe mundu gwetagira kiheo kana kwe mundu gwetagira irio akimenyaga wari irio ici tondu akuninaga through the covenant. Bara kinda kuninaga na maundu maingi ndakwirenda kuhuraga bara physical urona tondu niyo bara physical ndungimhota, niyo bara physical ndangigutoria na kugo niyo bara yake aruaga na spirit na atwa kurwa nayo na spirit arua nawe ndumenyaga ni urarua nake tondu akowe hitete behind somebody else na kugo oka no ahuthire ni godine tondu akujanyita kiheo giki twarira baruthi and I know what I have done it. Nejoyo educated, nejoyo he mundu moranjiria atiriri ndimo hoere ro wa wiru he mundu tumaikaraga nake na akiga wira wa wita wa boutique wa boutique wa guo ni wa boutique ya but aigwa uru ni athire akimukora agithie handu ndikuga kondu ahoirwo na guku akirwo kana akuhota kuruta sacrifice ire Ngai aretia akiuga ya akimaya nawe wenda guteithika umeki nwathi biashara-ini iyo udahera nguo ino in that business na gikora murata we akimaya you look good biashara ino ni njega na kina andu ndenda ungobithi nguo ino thie nyonie mundu my mpango auga ne kugurira ri well and good gari ni ngumico and because she is afraid akimunegera nguo akimitwara we ni oi mitambo-ini iyo amutwara kuwi gikihoerwo ikihakwo cumbi ikiaririo ciugo na akiuga biashara iyo nitwamitunya na rikia nitwamitia nitwatunya maruthi kambuni iyo nitwanengera na akineana mbeca icio mwari wa ithe witu customer cieriga hindi iyo arendirie wira wothe wika mumu tari gute furuthi ugoka ukahe ngoro yothe ukahe platform thini wa guku ukaga kuhingurira ngoro yakwa yothe ngimenyaga I'm looking for your downfall and that's how the Balak normally do. He mundu wekire uguo rimwe ngimuheithia wira handu handu ndarutaga no no wethaga downfall yakwa. My goodness. Okay, oimire mbere yakwa. Mundu yagirie kumenya atiri mundu ri warua nake ri backup yake yuma. Ndakurehe wagari wambia gwetha downfall yakwa na wambia gu compete nani. Yeah. Na kule ndo mewiru mwana no abarara magaguthira gwirira muthenya mwe Apostle Kimani atwarirwo message ni ahunjia kwanja
na makandikana makauga atĩ nĩ ndĩraka kũrĩa Gĩtengera, nĩ ndĩraka nginya nyũmba, anga nĩ ndĩrakoma mbeca na rĩtwa rĩa Apostle Kimani, nginya njĩta na Ikuru mandathire ngĩmũrora ngĩmwĩra dad ndicigo ingĩhota gũkwĩra ũguo makwĩrĩte it is enough. Ũguo makwĩrĩte no ũguo makwĩra mũndũ athoteirwo nĩ Ngai no akibishop akĩhũrĩra thimũ anjĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ where is this battle come from, na akĩhoera mũno na akĩrĩra mũno. Hano ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩire kwamba kũmenya ũhoro wa Balaki nĩgetha mũrũ wa ithe witũ atĩrĩrĩ ũtige kuuga atĩrĩ niĩ hoirwo mahoya ma kiraina njitĩirwo maguta ma kiraina hetwo gĩtambaya ndĩ aruta ũrũrigi o mũthenya na gũtirĩ karũrigi karandeithia na kamwe njĩkĩte nganyua holy water nganyua anointed water nganyua eretwo maĩ maya marendio na gũkũ na Ikuru maretwo atĩa Jordan water na mangĩ maretirwo Red Sea na no mĩa twathi kũrĩa twerirwo ndĩtagwo Red Sea ĩtagwo Dead Sea nĩ ithuĩ twatho arimũ aitũ nĩguo tũgacorekera arimũ a CRE twerirwo gũtirĩ not a reader twerirwo ĩtagwo Red Sea Red Sea not a Red Sea nĩ andũ mametire whatever. Na ndio ndakwĩra mũndũ wa Ngai yani you are having encounter ya unknown battles, yani urakora maũndũ umahando na nduma mũrwaru ũgĩkinya nyũmba wĩ mũrwaru mũtumia nĩ mũrwaru ciana nĩ ndwaru ndũramenya nĩkĩ gĩathi na mbere na gũtirĩ ũndũ ona warora kauga ndinahũrwo nĩ heho nyuma ngari-inĩ na kĩrĩa nyuire kũrĩa ti kĩhehu na malaria na heho ĩno ĩretwo influenza nĩaiguire ĩretwo influenza virus ĩno ĩrathiũrũka Kenya na to Kenya ĩthĩinĩ ya influenza virus nĩyo tũikarĩire gũkũ Kenya ĩhana covid na nĩ ndera andũ a Ngai mũndũ wĩtagwo Balaam okaga hithĩte it is very rare Balak sorry lakini tuathoma ũngĩrora wega rĩtwa rĩu rauga it is a devastator, it is a destroyer, it is a waster and somebody who wastes your life. He is there lakini agĩũka kũhũrana nawe ndakuonagia na hũthagĩra njĩra ĩngĩ Faruthi no menye ngĩkũnina ngũthĩra ũrĩa mũrutithanagia wĩra nake na ndĩmwĩre twalĩra Faruthi kanyamũ gaka na make sure nĩwe wanyitana moko muthenya wa twari crusade Sunday na no atwaire mĩtambo-rĩ niĩ mũndũ akũngora haha thutha anyita guoko ang'onya guoko nĩ ũkũngeithia ndamwĩra ndigũkũgeithia nginya kũndũ gatainde gaka ndona taga gũcomoka amonya ndeta Apostle Amino ndeta andũ ake ndamere ndarenda kũgeithia nĩ wewe nataka kũkũsalimia na akĩrega nginya gũkora ndemete na ndwara. I ask him what is your mission gũka kũngeithia tũbea tũmetwo nĩ ahunji sorry ndinauga ahunjia hallelujah ahunjia othe nĩ Ngai mwathani Ngai agocwo he is there o gũkũgeithia tu akũgeithia he has accomplished the mission na rĩkiuga twore ciugo nyingĩ tondũ nginya Ngai akinya handũ akaingĩrĩra mbara ya Balaki nĩguo ndauga ũkĩhũra Faruthi kana ũkĩhũra ũrĩa ũngĩ menya backup yake yumĩte kũ ndokana hũra mũndũ tondũ no ũramũhũra menya backup yake yumĩte kũ nĩ kũrĩa andũ tũnganaga na ũkũrũa na mũndũ wa Ngai kuma ũmũthĩ tiga kũruta backup yaku kwĩ maguta tiga kũruta backup yaku kwĩ itambaya tiga kũruta backup yaku kũrĩ arata let your backup yume kwĩ Ngai tego three face ĩgwethaga mũndũ ĩkoraga na nĩ mũndũ ũgwĩtwo ciana cia Isiraeli nĩ ciathi kwĩgwatĩra igai rĩao nĩ ciathi kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩao nĩ ciathi kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ kĩao hĩndĩ mathi kwĩgwatĩra gĩ kĩao Balaam ndarĩ na thĩna nao Balaki ndarĩ na thĩna nao hĩndĩ matarĩ gũthi kwĩgwatĩra hĩndĩ maikarĩte ũguo ndee hĩndĩ matarĩ na rĩciria rĩa kũgĩa na kĩhiko hĩndĩ ũtarĩ na rĩciria rĩa gũtherema na kwĩhanda hĩndĩ matiĩ ũru nawe Balaki akĩraga na umenye kwanja wauma kwa Balaki uthiaga wauma kwa Sihoni uthiaga kwa Balaki twarithio hĩndĩ ũngororo wa mũthamaki Sihoni no wĩikara gatagatĩ gaku ga kĩrathimo na mũkũrathimi kuo mũkũrathimi ndakũrathimwo akagirio gũkũrathima na akũrathimagwo nĩgetha akũrathima nĩguo akũrathimagwo na we akũrathimagwo ndũnarathimwo kuo aimaga both sides the blessing na so Balaki kĩrĩa ekaga rĩ oka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ ndokaga akũatakĩte direct no hũthĩre nginya boyfriend Faruthi kana girlfriend you find your way kore mũtũrĩre-inĩ waku no waingĩra nduma-inĩ na waingĩra ruo-inĩ na nĩ wate focus of life ma waingĩra wĩna bata wa kĩhiko na nĩ ũndũ aiguire nderire gwitũ kanitha Sunday
Damn message ira daujire pa service daugire atiriri. It is not my fault. Don't judge me long. Tia kujira ndina ciana igira ndicigo matha. Wa mbere ari mahitia. Kana ndagereti kurugamia kirema. Wa kere ngithi kumwethera itheri. Ngikorwo re ndetha ni kire ni ke boy. Ne hit and run. Gwika atira ndiruta mwana. Ngiono ngia kihenereria. Akijia ruri mimi ni udukama kawe na ciana. Ni ngurereri. Tumbe na batana kiruma. Kiongera wa gatatu na githii. Akiongera wa gatatu na akiumira. Na agikutiga kwira family cia merirwo soso augire matikahikanagia mubui na mucera. Ni hapa rikitie. Na riu akaigwa ati angikore ugire uguo ri okire gukoma na niki. Na ndio ndenda kwira mundu wa Ngai akoya ohoti wa gutaukwo na kumenya ohoro wa kindu gitagwo understanding and how to destroy the spirit of Balak and Balaam. Because wale monde kume understand mundu wa Ngai tondu eno eko hinya muno kume understand the spirit of Balak ya ingire thini wa family ya kufaruthi na ndikana ingire mamura nagia TV no hore mundu ndisha guku na menya wewe kama ni market uretha to mundu ya gukwira muhure nitagi mwahuritwo no ria etawate destiny waturagira Tuesday nginya mundu andumeire akejira Ngai imeenda ngimuria atiri ndio amejeta kwa kero imeenda nini ngimuria ni nini akijia ya Brenda ameenda na ngimwera wewe anyabure hau ne studio ona ndio ngigora ngitũrĩtwo bana rĩngĩ kora inyitanĩte tondu that is a market. Yes. Tondu ndio na ugitwo tondu ugithie wĩra waku no marketing ugathi na guko kwa Joyjan eta wate uendagia rangi na kere Martin Janet. Yeah. Magent. Ruri mwene ni arenda kuhurwo mbica akoigwa hale nawe na mukunyitanira rangi u lakini wengine walisema hiyo imeenda ndio ndio kuondia so haki ngoma yoka kuma hau igathondeka kiundu without knowing bara ya wekaingira thĩinĩ wa family thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ wa society. Bishop mwaraheire rugano rwa kuria Kirisho kuria arahunjagia muthenya umwe arahunjia na hinya wa Ngai uronekana no akemera muiretu mwanake urari na muiretu wa kanitha amwira tigana mwanake arathire arareha auga na tunyirwo mutumia ni pastor na story ile yori nginya media ine na kina ndo ahingira kanitha arihite horo ngirigana rimwe tondu radio ndo makera tarora ore mujora turatumeiro ugacoka ukauriro ni bishop waku na mimi hapa ninataka kuchallenge all the bishop ungikare report ni mujio wothe abomenye kana ni competition abomenye kana ni wiru abomenye kana ni ki abotige kuhiwa ko judge and that way we have no many tutie na sheri ya kiroho tuna Balak akiroho aigi aria maroraga ciana aria maroraga rushiro mundu takaide tukalewa washuteire rwimbo tu eta wote kaide tukau akaide tu washuteire rwimbo tu kale wando meire gitengera kale tweka deliverance kauga twaka agatwega kauma kundu kuma na mahindi na kundu gakuohetwo eta wote kaide tukau I think ni Beth I think ni Beth mwana ucio ri ndari na thina athi kura unchi rwimbo rwako no hit then from today I'll give you 100,000 destiny ya mwana ucio githie abia ya mwana ucio githie rushuro mwana ucio rugithira muturire wake ndikana wathikirira nyomba ciake wega ukirite we serious uigwe rwimbo rwagiriye kuhiti gukira nyimbo ingi lakini destiny ya mwana ucio ni yathira tondu kiria ndamenyire oro wa Balak we onire mundu mwega onire mundu uramurathira onire mundu uramwira ciugo njega but ndamenyire it is a Balak na ndio ndakuria ti andu othe wiraga ni urahika na ni urahikania guguthira rucini uguo na communication ya mundu waku yathira hau rita ria mwisho ukamwona na mundu uria murarina na ndio ndakuria worship tiga kwira andu othe you are partner tiga kwira andu othe ati ni urenda matuike indo ciawe ati prayer partner ni ndenda kuhika hata enda asubuhi mauga imeenda uyu aratandenda muhoithia tondu nindira mumurigu ndiahikia ngania nindenda muhoya maingi muno ma urari makato no na thiomici ni una ngithiomerwo no kore muhunjia ni ndimuroraga wega uguo gwa tumeri mazeria tubero ne twatinangia na ne twarikiriria ndakanya gutoringi na wewe no arathirwo na thiomi na wewe no werwo na thiomi njega na ni ndakura mundu wa Ngai understand about the Balak ndio kagukura physical
na twathoma umuthi kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers from Numbers 22 na nĩkĩona nginya Ngai akĩintervene to the battle ya kwamba ya ciana cia Israeli tondũ Balaki nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Balaki ndũngĩmenya agĩkũnina, Balaki ndũngĩmenya agwĩtagĩra iruga agagũtambũra agakuonia kũĩ akĩmenyaga the next step wĩirima, the next step wĩirima. Tondũ no ngwĩtĩre wĩra ngwĩre barothi ũka nĩndĩrenda gwĩ kambuni ĩno twĩke ona but I'm behind somebody else. Ndĩ mũndũ ũngĩ na studio na tondũ studio barothi nĩ thiĩte na tondũ hota kũrũngĩra nĩ ngũmwĩra ndĩna igongona handũ fulani na ndagwĩtĩra igongona rĩu fulani ndĩrenda gwetha mahĩtia mothe ũgeka ũnjĩre ndũme deposit njage gũtũma mũthenya wa Saturday rũcinĩ nĩguo igongona rĩoka na nĩbangĩte andũ angĩ nĩmakũrĩoya nĩguo ndakwĩra ndamba gũtũmĩra ngiri cia ithatũ muone cia maguta gũkinya ũtũmĩirwo ngiri ithatũ na igongona rĩa ngiri 250 ũgwĩka atĩ ndũkwona matharau uge ndũgũthiĩ kana mwandĩkĩre message uko na mchezo sana Yakoba akwea that thing ame manipulate na nĩho ndenda kũka kwaria kĩndũ gĩtagwo roho ũyũ wa Balaki wĩra ũrĩa ũrutaga is to manipulate nĩko manipulate kaũndũ no ũthiĩ mũbuto ũyũ mũhingo kunyoro handũ. For example mũhunjia na nĩnjũĩ nĩ mũrata witũ nawe mũno na nĩtũrĩthi kũmũcerera mũthenya ũmwe kanitha-inĩ. Ndungata ya Ngai yatigĩirwo kanitha associate pastor nĩ andũ aya meragwo mekĩberebere na ndĩramenya andũ arĩa mararutithania wĩra kanitha-inĩ me ũiru na mena mbara nake. Rĩu erĩ pastor akĩenda kĩndũ nĩagũrire ngacibu anoticaga nginya pastor ndarĩ ngacibu kĩgongona-inĩ akanengũra na ndakũmũnengera pastor akanengera pastor ndarĩkorwo na PA tumbe kwĩna tũmũndũ tũrona gũkũ. Rĩu mũthenya ũmwe bishop agĩthi Karati na kũhunjia nake mwarĩ wa ithe witũ agĩtigwo kanitha ũkĩhunjio Ranchawa na waya makĩra na this is our time aletwe no tigĩirwo kanitha gũkũ. Mũhunjia ũrĩa wahunjagia akĩrĩkia Ranchawa makĩhingũrĩrwo wabici agũcio ndayanĩte testimony ya hĩndĩ ĩngĩ. Mwarĩ wa ithe witũ agĩteng'era wabici akĩona wabici ya mũhunjia na rũkũngũ nĩ ũndũ wa kũhura ihenya blouse ĩno nĩyahingũkire na nĩ ũndũ wa speed ya moko nĩ ũgũthithi athuri maikarĩte haha na thimũ akiuma kũgĩra hunji kũkũ wabici rĩ batoni ĩno nĩ hingũku igĩrĩ na nĩ arathithina mokĩra makiuga ya no tuga kanitha witũ no itharia ona nĩ mwakĩreka mwaki wa kĩgongona ũhore. Pastor Karatina atũmĩirwo mbica ta thate pastor mũthithinu na twamũnyita wabici akiuma ũguo athithinĩte na blouse ĩhingũkĩte nginya haha. Agĩũka nake bishop ndendire kũmũria okire akĩmwĩrete Ngai kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtheru tũtikwenda ũmaraya nĩ twakũrũgamia kanitha and you are not a member of this church. Mwarĩ wa ithe witũ akĩrũgamio kanitha mũndũ wanyitagĩrĩra kanitha mũndũ warũgama na kĩgongona mũndũ warutaga wĩra wa Ngai akaũtirĩrĩra na andũ arĩa matarutagĩra kanitha nĩo mahũraga arĩa marutaga. After that mwarĩ wa ithe witũ nĩakiumire kanitha. He mũndũ ũkagũra mũhunjia ngacibu, he mũndũ ũkarĩha hora ya kanitha, he mũndũ ũgekĩra pastor maguta, pastor nĩkĩambi kũnyitwo nĩ stress, pastor anyitwo nĩ stress, bishop anyitwo nĩ stress, bishop akinya handũ to come to depression tondũ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩamobilizaga andũ 5-10 magethera mũhunjia 40,000 mwisho wa mweri akarĩha horo akarĩha wabici na akona mbeca cia maguta. Kanitha ũcio ũrathiririo ũguo matiakũranire ona bishop ndakũranire the spirit of Balak. Hindi ciothe ũngĩkareherwo wrong impression about somebody amba wĩte mũcemanio don't judge tondũ Balak matihũthagĩra ngundi matihũthagĩra he kanitha twathomaga tene nawe wauga ndũngĩrema ngundi na ũreme kĩ na ũreme ngwanju nĩ twaikaraga thĩ ũguo kona thimba yaumĩra haha no rĩu rĩ Balak ndarũaga ũũ Balak arũaga mbara ciake silent ndũkũonaga biacara ũkona nĩ yathira ndũramenya kĩrĩa gĩathira nĩ maumaga haha magathiĩ kũrĩa ganga nĩ aumaga haha agathiĩ rũgendo rũraihu nĩgetha akũnine na akwaraganie na agũtuange na akwanange no nĩ ndũkahika. Kwĩ mũndũ ng'ania andũmĩire mbeca ngavu ndakahika rĩngĩ. Kwĩ mũndũ ng'ania andũmĩire mbeca mũrĩmo nake ndakahika na ndageteithie tondũ Balaki marutaga things spiritual mekaga maũndũ mao spiritual everything. Tarũ mũndũ ũronire kĩhũrwo haha mũrorongo agakorirwo agĩtahia tĩri wa brotia nĩ ũtukũ
thaa 5:30 atware ku ahũrirwo arauga atĩ ndakiuga ti ora aĩtĩtie Ngai nĩ mũndũ ũngĩ ndirenda gũthũkia ndirenda kwaria ndeto ingĩ ndikĩrwo nĩ ndathũkia marĩtwa mahunjia na ti ahunjia marekire ũguo arahũrwo haro tondũ ndũngĩũga kwenda rũgirithĩ-inĩ na nĩ rũirige ũthiĩ ũgatahie tĩri arũga thĩinĩ tumbe mbarubu iria cia nyũmba nĩ iria ciona sensa ya mũndũ marona tawa wakana mwene acũthĩrĩria arona mũndũ akĩenjana agĩkĩra gatĩri kĩrĩa gakũnia-inĩ kamũhuko gakũnia gaka gake ahũra thimũ areta andũ a kibi ũkai gwakwa kwĩna ici maroka mwanake amĩra nĩ gũtũma ngũtũmĩtwo ndahie tĩri wa ngũkũ ndarenda kuga nũ mwĩrire arahũrwo tĩri araroragia kũ mũndũ ndanarũa ngundi ya mwĩrĩ mũndũ ndanarũa maroho ma mothe no mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ akuĩrwo tĩri ndũĩ kana nĩ kĩhiko gĩake kĩarongoragio ndũĩ kana nĩ ploti ndũĩ kana nĩ wĩra tondũ twerirwo tĩri nĩ ũtahĩkaga mũndũ warĩrio so Baraki ambia kwaria arutaga through the power na nikirona leo njiraga andũ aingĩ mwana withe witũ mwaranjĩria atĩrĩrĩ ũhiki wake andũ witũ kanitha-inĩ nĩ mamũĩ no hiki aragĩrĩire gwĩka nĩ ndakwĩria yo ro story ĩyo na story ĩrĩa twakĩcaga nginya ngĩkwĩra nĩ nguona mũhunjia nyo hiki nĩ andũ neko after that gwakinya hau rĩ arareheirwo perfume akĩmwenia ndĩna yakwa ĩtagwo Ngai arayũrwo rĩu nĩ mũndũ ũrandeithirie kũmenya perfume ũrĩa ĩhana rĩ na ũrĩa ĩtagwo na kambuni ĩrĩa yumĩte rĩ ndikona ũrĩa wona kanyamũ karĩa gakorwo na mũtumia wĩna nyoka nyingĩ mũtwe that logo nĩ ũthondeka that perfume mũndũ ũcio aheo perfume ĩyo rĩ maratiganire na kĩhiko kĩu ũguo na kĩrathira na kĩrahuka rĩu atiga akĩũria atĩrĩ niĩ ndiũkire ndekire njume niĩ ndiũkire ndekire ng'ani ona ingĩũrio thaa ici tũtiahotanire mwananire kĩ hatirĩ he vanished but he never understood Barak arwaga spiritual battle he will never face you physical either in marriage either in kĩhiko either in family either in biashara either in kanitha either ni ũndũ wothe ũreka he fight with you ndikanĩonia kanyamũ kange TikTok na Facebook mũndũ arathi kũreana mbeca gĩcagi jamaa goka aguthĩte mbeca icio akamwambia usipatie washosho wazee sijui mama yangu alifanyiwa hivyo akakufa sijui fulani alifanyiwa hivyo akakufa na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai atuteithie gũkũrana tondũ andũ aingĩ men in dilemma they are asking themselves nĩkĩ ndekire mũndũ ũyũ nĩkĩ twahĩtanirie yani moranagia ciuga tu thimo atĩ nĩ kutumia message hau correspond na ikĩthũkia kĩhiko na gĩgĩthira wĩra waku nginya ũmũthĩ ũngĩũrio what happened to your business you don't know ono ngĩũrio nĩkĩ kĩahĩtũkire thĩinĩ cioneki iria warĩ nacio ciahukirio ciothe gũtirĩ kĩonekio na kĩmwe kĩrũgamaga nĩ ũndũ wa Barak he deal with you spiritual not physical and you never recognize Barak or recognize you are under siege or under attack hĩndĩ woka Kenya waheana mbeca ciaku ũgĩcoka US ndũrĩ wĩra ũrenda wĩra ũgathiũrũka na kũrĩa ndũikaraga ũtarĩ wĩra kana ũgacoka diaspora kana kũrĩa kũngĩ ũgoka Kenya kuma gav ũgĩcoka gav bosi yaku ndarenda gũkuona na hĩndĩ ngara gwĩtana nana mpaka na kugeita habibiti ama habib whatever no thaa ici arakwĩra no because things it's all about Barak and Barak operate spiritually na nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai tũrone maũndũ maigana ũna nĩgetha tũhote gũteithĩka na nyambire gũkwĩra nĩ devastator empty nona nginya etagwo empty Barak it is empty yani gũtiga you are empty you have nothing ũngĩtũngana na Barak nĩtogwo okay ithuĩ ndigũgĩciria twĩ Barak tondũ tũgĩtũngana warĩ na kaxi na iciwe hau tũgĩtũngana ndiarĩ kaburoti twĩ hau we can say God have done something. But when Barak come upon your right, everything neko thiraga. Ukanyitana mũndũ relationship indo igathira. Maũndũ makambi kũharagana. Ukaga thayo, ukaga gĩkeno,
ukagariri na naigua andu nimoigaga na andu nimamenyaga no matione keke mariaga imagine kuma twamenyaga na ng'ani ni mundu makwa macokete guthie ndiramenya na utikarite kuma twamenyaga nake no mundu makwa marathie no hathara ndirathie naki gukira ndu amenyanire nao meta itonene no tundu ni murata wake ndarenda gutua ni Baraki acha hele gutua no tingania acha ndangikwewe no mie Baraki ko innocent akwa kwendete na gutamburite akogwa kwendete na agakuonia ndire na urudana akwenjagereiri mwa guthekagia agiguthekagia okay ani supporter munene waku very supportive ona idea ile akoyaga ri akoyaga idea ukauga wow this man na kugege nginya mzimba kwa nyoni kabako mbore ngari na kabako bebesa nginya kugure ithanduku kana kuirio ore wothe wenda wende guthie marindi ni kana Mombasa ni akuria I'm there for you na ringi nginya agikoma nawe sorry eka umuthi twarie ndesha cararuku mano wone mwiritu muthaka mwega piu anyitene na mundu na mundu ucio good idea but ni Barak rona atweka devastator empty and waster. Barak is a devastator empty na kindu gitagwo waster magathi arikia gukoma nawe ndagakuhikia agagutiga werũ-inĩ agakira rimwe ugicoka kumuona amore nilikosea wabsia uniambie nini nilikosea uniambie tu ana mundu ukatuona agakwira he time ndecirie ora ndie na uru he time ndecirie hata nilikosea hapana nini nilikufanyia orake ndoi kiria ekire ona ndoi uria maundu makinyire iguru ria muturire wake mugikinyania hau na ni wega urorage na hii wacha niongeleshe watu ambao wako in a relationship ni wega kurora thini wa mundu wothe thini wa muturire waku mundu wa Ngai wambe urore mundu uroka in your life because all Barak agagutiga empty agagutiga wasted and number 3 devastated empty atari atahana rugo kiraga oguo ruginya we faruthi ni wokira woka ati na mundu ngania ri murata wakwa no kuma manyitana na ngania yani muturire wake Ngai oragia ona kabahiki ona muthuri oguo one na muci kana oragia one mutumia wothe ona ko ni mutumia we kwene akuma tu okay kare gwake but you find na kionaga airitu ingiathaka because matunganie na Barak arumeigi moneka he message to hujiri oko andu no maririkane tene guku haria tugire atiri the errors of life tukiwa atiri airitu ari ingiathaka na mena idori ti ahiku arume ahujie na andu ingi andu meciragi ni ahikanu ri ti ahiko hikania ti ahikanu ti matihikaneti tondu there is the end of life kuri andu makwoyaga no gutugwo ha na so kuri mundu they came to your life because Barak will never hurt you. Barak hata kuonyesha kuna vita na wewe. Barak anajificha na mtu mwingine katika ndani ya maisha yako. When Barak want to destroy you, ona no hodera jira mamwa. Ona ukemo ndo arirwa mami tone yakorega. Ona komo ndo arirwa shugoni family tone gwa muhire gwa ikanagia. Family to yugago no. Kana kuma hildio ogyoka wena kione kikinene. Na wena roshiro waku no fage keiko no kienda mushi ogitungana na Baraki agwetereire keiko kianyuge githokio tondu ahuthagira mundu ungi athukie destiny ahuthagira mundu ungi anange muturire waku ahuthagira mundu ungi anange muturire waku na ahuthagira mundu ungi nigetha anange destiny ire yaku thini wa muturire waku na ndio ndakwira mundu wa Ngai maundu maria wagirire gutaukwo na kumenya na kugia no guokirio wa kiroho ne kumenya kiria wagirire gutaukwo ne kwira Ngai tondu bara ya Barak tiga Ngai agutaithiri utie mundu ungi gutaithiri na ndio ndira andu riu tiga kurura magongona tiga kuma kanitha eno gathie iria tiga kuma gathie wito wate waka kande tiga kuma guku ndi kure gwothe urathi ambo menye bara yaku na iriku tondu na wathi gwaka kande mocokaga na mathina wathi kuria guothe uranindika gwita mucemanio weita mucemanio ire God intervene to my case, intervene to my life, igerera muturire wakwa tondu bara cia Baraki ndugacimenya wonaga outcome wonaga maumirira nduonaga bara igethi na mbere wonaga maumirira ukauga ugatuika storyteller wa ndari hikanie mweri wena ndari njikiona ndari ngore njake nyumba mweri wa kaigana ona ndari ngore plot mweri wa cigana ona ndari ngacira ndari nyinoke Kenya mweri wa kaigana ona ndari hingore wira ndari hingore yani you become a storyteller tondu bara ciake igioka
ndocionaga wonaga kindu gitagwo outcome ama repercussion bara ciothe cia Balaki ndukamenya ariko ndenda oboto igore kiugo kia Ngai reke igore kiugo gike mothe andu matiara kiugo tutina thoma kiugo thiini wa ibuku ria Numbers ne ndari Numbers ne ndari na ngoda tuthome muhari wa 22 no ngoda turutie muhari wa chapter 21 no reke tuthome 22 nigetha tuhote kunyita ciugo ciganona ndenda ututhomere kurutia ngoda turugame tabo tuthomere muhari wa 1 na 2 soke turugame muhari wa 22 22 21 22 from verse 1 and 2 there na ne kwaliria ria metete ciana cia Balaki nguonete makiaria makauga macitire Balaki ni undu wa Obama koguo mweru kaena ithina akiki woni Ngai ni acenjiria andu othe maritwa andu othe Ngai enda kuhuthira mundu etagwo riri mundu etagwo Jacob akimwita Israel Abraham akimwita Abraham Sarai akimwita Sarah tondu angiatuikire ithe wa nyina wa ruriri kana ithe wa ruriri ena ritwa Abraham mundu etagwo Kevas agitwo Petro tondu ritwa Kevas ritingegirirwo kanitha nio Jesu ugire juu yako we Petero nitajenga kanisa na marango ya kuzimu haitahitingiza. So there is power in names. Na leo tutathomia hindi wengi I'll give you to mahoro wa beura I'll give you a new name. Tuthomere Ningĩ ciana cia Isiraeli ngĩgwata rũgendo ikĩamba hema ciacio werũ wa Moabi mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani o kũu Jericho. Nake Balaki wa Ziporu akĩona maũndũ mothe marĩa Aisiraeli mekĩte Aamori. Na wa Moabi magĩtigĩra andũ acio mũno nĩgũkorwo marĩ aingĩ magĩgĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Amoabi acio magĩkĩra athuri a Midiani atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ kĩingĩ nĩgĩkũng'aria indo ciothe iria irĩ gũkũ gwitũ gĩcicine biũ o ta ũrĩa ndegwa ĩhukagia nyeki werũ ĩgathira biũ. Nake Balaki ũcio wa Ziporu nĩwe warĩ mũthamaki wa Moabi matukũ macio agĩkĩrekereria Balamu wa Beori andũ makinye Pethori gũkuhĩ na rũĩ rwa Farati bũrũri wa ciana cia andũ ao makamwĩta mamwĩre ũũ atĩrĩrĩ nĩ harĩ andũ haha na moimĩte Misiri mana kũrĩo kwĩ Balamu Ketio ke Faruthi tuthio kahora tondũ mũthomi wa Bible watwĩre mũthamaki wa Moabi wetagwo Balaki akirora hamwe na andũ makiona abari ya Isiraeli na makimenya ũrĩa matwaretie bara nyingĩ magĩtigira makiuga andũ aya nĩ makwĩgwatĩra andũ aya nĩ magũtũtoria andũ aya nĩ magũtũhota. Kugo menye spirit ya Balaki ndenda kuhotwo na ndenda gutorio na ndenda kuona mundu urakira ndenda kuona mundu urahika ndenda kuona mundu urahikania ndenda kuona mundu urona nja wa Kenya ndenda kuona mundu urabarario nginya thini wa kanitha na nitukorwo thini wa kuguririo wone nginya Ngai akĩarĩria kanitha akĩmera nĩ mwetĩkĩrie roho wa Balaki na wa Balamu ũrĩa niĩ Ngai ndaregete. Kugo rĩ he undu twagĩrĩire gũtaũkwo andũ a Ngai. Balaki akĩigua ruo akĩona andũ aya ndingĩtĩkĩra makire na ndio ndĩra andũ a Ngai tondũ andũ a Ngai twĩna destiny nene na twĩna rũciũ rũnene no Balaki ndangĩtĩkĩria. Faruthi kũrĩa andũ makuonaga ũguo matigwĩtagĩra cai tondũ marenda gũkũgũrĩra marenda kũmenya the far ũthiĩte ũkinyĩte hau atĩa ũhotaga kwendia mĩgũnda atĩa ũhotaga kuoya mohiki atĩa ũhotaga tarũe mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ mũmerekia mũhotanaga na Faruthi atĩa nĩ kĩnegwe na kaya mwĩtĩi niĩ ndetha wĩtĩi waku rĩ ndamũria atĩrĩrĩ no ndonire nĩ gũthima arenda gũthima ndamũra for me ndiũĩ mwĩtĩo wa Faruthi o mundu ni ari principles yake ndamwĩria me am a sanguine Faruthi is not a sanguine Faruthi is a choleric ni choleric me the sanguine that no fanya hivi hatutaberekana no ni ngwira atireke ndithondekere tondũ ndona you see. And from there ndamwĩra atĩrĩ niki handũ ndakwĩra atĩrĩrĩ Balaki kĩrĩa endaga ndendaga mũkĩre rĩu rĩ nĩgetha kũnine rĩ tũthomera mweri wa ithathatũ mweri wa ithano nĩgetha tũrũge mĩstari igana ona agĩkĩrekereria Balamu wa Beori andũ makinye Pethori
tucokere ithatu nigetha tuhota kunyita aya na wa Moabi magitigera andu acio muno Moabi magitigera andu acio nigukorwo mari aingi bari Israeli magitangika muno ni undu wa ciana cia Israeli magitangika ni undu wa andu acio nigwa andu aya matiratangika tondu andu aya mekwao maratangika tondu andu aya ni aingi maratangika tondu andu aya ni makwigwatira kwi mundu utangikaga kwi mundu wagaga toro kwi mundu wagaga kuria ni tondu uria uthiete na mbere ni tondu uria urarugama ni tondu uria uragacira ni tondu uria urahanda no ndirira andu aingi waingira thiini wa relationship amborore mbari cianyu ihana atia amborore andu aria urera ni murahikania tondu andu aingi maguthi fasting tondu ni urahika andu aingi tuthomere ni undu wa time tondu ndiona producer nitukuhitania tondu ni kigo kia kinya aria tukwendaga Amoabi acio magikira thuria Midiani atiriri riu kirindi giki kiingio nigikungaria weru nigikungaria indo ciothe iria iri guku gwitu gicina biu o ta uria ndegwa ihukagia nyeki weru igathera biu nake Balak ucio wa Ziporu niwe wari muthamaki wa Moabi matuko macio agikirekereria Balaam wa Beori andu makinye Pethori gukuhina ruwe rwa Farati bururi wa ciana cia andu ao makamwite mamwire o atiriri ni hari andu hahai na moimite Misiri na riri maiyurite guku thi guothe na o maikarite mangethanire nani tondu ucio ndaguthaitha uke unumire andu aya magwatwo ni kirumi tondu mena hinya kungira uke unumire riu ndienda kwariria andu aya Ngai manjire matwaritwo magongona maigana atia mahunjia tondu Balak ari mutungatiri no Balak ni amenya atiriri andu aya ndi mahota reke jene mutungatiri anumire andu aya Zulu tu na ndo ha marumeto the pastors na ma bishop na ma reverend na ndi na una ndungata cia Ngai no Biblia watiriri Balak akiuga na bare Israeli na bare ya Moabi makiuga andu aya ni magututoria andu aya mena hinya mwingi muno andu aya ni makwigwatira bururi wothe twage Ngai na tondu tutimahota ri ithuĩ tutikorwa nao reke tumatware kĩgongona-inĩ kwĩ Balak amarume riu twina shirika ingĩ amarumetwo ni pastors mini Balak agutwaragira kirumi kia ndungata na marumetwo to na urumetwo to mundu wa Ngai ungithoma au na tondu ni ona time itu tutengeretie muno ri borothi kono mathomera no ko tutiguthoma umuthi tondu message yetu tutikurikana nginya tumakinya hindi yo ngiri na andu marajiria tutirika message yitu nawe tutiuka part 2 na part 3 thina tinio thina ni matuini ureraria ona batogite last week nyoni mwena producer Ego mama ako njuritie ora iroto ingikori message andu othe ngutumirwo message neto gucoka ora iroto cia Ngai mundu witwo Balak akineana money of divination ungithoma wega wiragwa money of divination na ani ndenda kuhoera andu Ngai we must deal with the spirit of Balak and Balaam totikureka andu Ngai makwetwo totikureka andu Ngai mariretwo totikureka andu Ngai mathahetwo totigwetikira mono wotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondu Balak atwaraga andu magongona-inĩ na turenda kwaria kĩgongona gĩothe twanatwarwo marĩtwa maitũ manatwarwo no nginya matũrekie ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu marekie ciana citũ marekie mĩtũrĩre itũ marekie destiny citũ ona kũrĩa twananeana mbeca mũndũ agĩcioya agĩcitwara kĩgongona-inĩ tũninwo we must be delivered today ĩno spirit tũtiramĩhe thayũ onokorwo hĩndĩ ĩno Thursday ĩno ĩngĩ no nginya Wednesday no nginya tũgacokera message ĩno nĩguo tũkahoera andũ no kagukwira Balak agutwaragia it is invisible battles he fight you with invisible battles farothi utwaretwo magongona na maigana waura rwimbo haha ndanditi haha uthu ucio mutumia farothi ndioga ati naguo ai no hoyo horo nwajita gweteithũra ikorwo indito muno ndakwĩra atiriri kuri andu ni tondu kuri mundu wakwendete waura rwimbo rugwa wina ucio agĩtwara kĩgongona kuri mundu wĩtĩkĩtie ũguo oiga ucio no waku mwathani akiamũkĩra ũgoci ketũgatwĩra cira matu-inĩ rĩu rĩ mũndũ wa Ngai imagine ũtekũmenya tata wanyu ũtekũmenya mama wanyu ũtekũmenya kazini yaku ũtekũmenya mwendwa waku akĩoya mbeca agĩtwara kwa Balaam nake Balaam mũtungatĩri wa Ngai atakũria na atakũria kĩũria nĩ ciao muoronia ke waigira kĩgongona kĩoya igũrũ akiuga ũthũ tũmũhe thikũ ithatũ akorwo akuĩte na nĩ barothi tuoragaga maũndũ mambia gũthũkana
maundu mambia kwaragana, family yake na thina, mwari mwende kuiguana, mwaga ushuru wanyu, mwaga mwihoko. Faruthi ni ona ngiuma kanitha anogete ta waida uma kanitha utuku kindu thaa thita. Ira ndiari na andu aingi muno. Ngiuma kanitha kindu thaa thita, ni nginya nyumba njuge. Hemwe ni wainire rwimbo die ni murata witu nawe. Augire magongona mothe manarutwo maroharagana. Thucitu ciana ngaciana ekate. He magongona manarutwo. Nitaguo Pastor Nikerariana. Akiuga magongona mothe manarutwo maroharagana. Ni njui ciana ruta magongona. Ati nigetha ngeke ati nigetha haragane nigetha ndikanarugame makarutira ministry makarutira maundu mothe mageka maundu mothe. Faruthi ngikuonia message na ndanagutumira message nginya cia hunjia nginya ngi atumirwo haha, they look for my downfall na tio ndahunjiria ati tondu maria kio ni ndina biashara nao, and whatever they try magatungana andu mwitura rimwe andu mumete handu hamwe andu mushiaritwo handu hamwe tondu wa guthi gwaku na mbere magetha downfall yaku no kiria matoi backup yaku ni amatuini. Faruthi we no ukona Godfather no ndiye backup yako ya matuini. Ngai uria bari ya Israeli ciarorire uria tumaga bunda yaririe nginya Balaam na ndokago kwa mundu wa Ngai gutira makania ni andu itura ryanyu gutira makania ni acio mumete kumwe gutira makania ni acio mwetanagio nao. Backup yaku ni ya matuini. Israeli backup yao igikorwo yumite matuini ona Balak athi kumaruma Ngai atumire bunda imumondekererie kuguru. Na ni njui kuria andu mararira thaa ici, ni njui kuria andu mena ruo, ni njui kuria andu matamenyaga niki kiarire kiria kingi, niki muturire wake wekire, kuria andu mataramenya niki kihiko kiao giathirire, niki kanitha wake wathirire, niki muturire wake wathirire. Faruthi he mundu urahurire thimu ira na nigukuonia message iyo nigukunengera twakinya hawa wabici muhunjia umwe arandumira record irarekordirwo handu marori ati gaka kamuhunjia riguo kahana ta kena menyo atiri hana ndina menyo gatutoragia ati itura nuri uri turi a Ngai mundu wa Ngai ndukamakio kire wageria ndukurugama na Isaiah 54:17 no weapon forged against my life shall ever prosper, and you nullify, you refute every tongue that raises against you. Imagine kwa mundu wako oire mbeca agitwe na thina na ni Baraki arenda tu o asikinye kigongona-ini akonohe akwanangire ciana akwanangire ruciu rwaku matondu ni wathi ngavu na ngavu wathi tondu muthuri ni agutiga wathi ngavu tondu nduri ruciu rwaku wathi ngavu tondu ri aciari wathi ngavu tondu ri mwana wa mumwe wathi ngavu tondu ni wateirwo ni muthuri na nduri ruciu rwaku murato waku ni tondu wa uiru andu ri mwetanitio nao ni tondu wa uiru magutwarira Balaam. Balak will never attack you directly. He use other people to attack you. He use other people to destroy you, to ruin your destiny, to destroy your future, and to make sure you regret the rest of your life. No eke ugo wothe aigwe ni urahikania Faruthi akuroria borithi akoigire kigenyo the work of the Balak na nikirona family nyingi hindu Ngai aliko marathima mandanire rira mari na thina mumanagiriria rira mari na thina mari na gikeno rira mari na thina no rira mokire kwihanda handu ha makurane ni bara irarwo na gukunja makirwa muthuri na mutumia na magitigana na ciana igitigwo na thina tabe uria riria mwari na thina riria makomagira carton uria mwetanaga maritwa mega love and sweet love mugetana maritwa mega o hindi no mwaka kurathima na nikio Faruthi hindi ciothe menya ni amadedicate indo ciaku menya no kudedicate gagira ngari menya no weta no na nginya citwetaga bash no aririkana wacia he mundu ikirie bash agikuwa tukocio alijazwa kila watu wamekuja katika bash but after that she died.
he mutumia urekiragwo TikTok muno urathire kugia mwana arakua wa ora bisha ginya murito. And finally there is no one know what happened. And now many people have become a storyteller. Mwana witu ndwenda kunywa joy uturaga uriraga ukiuria Ngai ndi guku gaf ndiure ndokire ngiambia kunywa joy ndiure gwathire na mbere ngiambi gwiko ndiye na kire gekekire ici ni ciana ciakwa. Abo understand how to deal with Balak and Balaam spirit, because ukikataa ku address this, my brother, my sister, ma ugakira handu mene Ngai utana mena Ngai yerire tabo tuthomere kiugo ekere ke tokore kina kiu ke tabire na daika cigara 15 njuge atiriri andu a Ngai heka undu ngirikireria ciugo ici mundu etagwo Balaki akirora andu aya faruthi ndurorio tondu ndugacirite ndo amenirwo tondu hindi wari kiugo cyo kwendete muno hindi utawita kamwana na rwimbo watomira ndukeurira rwimbo ru but the time haya tisho dai maundu maingi mwikiria na WhatsApp ni watirio gitwara kendiga kwaria motheriki yagocho na nikindu mararigwo niki gwathire na mbere kanitha wa Kristo niki gwathire na mbere kanitha wanyu niki kiareire kiria kingi thiko cindo igwa guthi kanitha. It is a spiritual battle. Thiko cindo igwa undu wothe wenda kwihorera kwa mwathani nginya kaina karwimbo karia wera thayu mwingi kuma ndaiga mirigo thĩ, but you never know what happened. How jui he TV imwe turonire nginya atangathia kaimwe magikua tondu irio ni ciero ni ciekirwo thumu. Faruthi ungiurio muthenya uria warwarire ngwe ciromite studio nigetha wambe uthio huru kana wang'ang'anie na mitambo. You need to understand some issues. Na gwicire faruthi ungirora kuma keki ciarega guka studio namya ndanoka Kigosho FM ngakora nginya ujia Pastor Ngaruiya ukitinirio gaka kanini ngakwira hapana ndio ndamenya ndikende arega ureta keki Kigosho FM maita maigana matatu koje mware hiro no kemeoya no kirero mushibi wari hau ndijauga nicio ciari na thina acio matikauga ati ndauga no amareheire munyitore ndamini ndo ngirora maita maingi waroraga hindi yake ya birthday every birthday faruthi no nginya ngiakorire na ndiga discuss ndo ucio na mundu ira birthday yakorire birthday yako tu celebrate gana amwe na faruthi wa Thayo TV ici ciarirwo muthenya umwe 2nd July gugu na July tu na keki gugu guciraga igire wow ni ndabitie kuonaga trend kau and I even feared go celebrate birthday ciakwa tondu most of my birthdays no nginya ngiarwarire birthday nyingi wako na ni celebrate gona tuheo tuingi muno taramenya tindi andu acio mararehe ndia to kwa nginya gikuri iniki na no nginya ngiarwarire after you are sick tondu bara iria turwaga andu a Ngai turwaga in Facebook battles without understanding. Na Balak ndaga kuku attack direct, he used Balaam. Na nikirona andu ingi magongona maria mutwaritwo andu a Ngai na mwathani ateithia ara mwana reo kigongona ya Kingdom Seekers Glorious Gitengera okonda na muhoera uru Ngai aromuhora tondu ringi Balaam ndakorwo akimenya no Balaam ni erirwo ukaunumire andu ariku just come and na nikirona andu makirwo in the mighty name of Jesus touga akwe tumesema asuguke na ukario na thiomi. And that's why many people, you are suffering, you are struggling, you are asking yourself many questions. Itainaja atio mundu rumetwa nyitana nake arikia kuruma keki ya governor ndimona ariki riu ngiyoga tu amatu ndikamnegira keki ya governor ndoka gukwira mundu wa Ngai abo understand all these things. Faruthi tuthomere Numbers 23 Dona producer joira guoko aje kila time up. Na uhoro wa Jakubu itherũ hatiri uhoro ta wa nyoni ya mundu ningi ha uhoro wa Isiraeli hatiri uhoro ta wa kuraguria riu uhoro wa Jakubu ona wa Isiraeli utuire waragio u atiriri kai Ngai agikite atia
atiriri ando marahukaga o ta muruthi wa mugoma na Israeli agokira o ta muruthi wa njamba kinyerio hau tuthomere ya githungu Hedio sore megofa akiuga ati now I recognize who you are back now atiriri okay hesabu ndio hesabu tuara hesabu 23 hesabu ndio numbers okay surely there is no enchantment against Jacob neither is there any divination against Israel. Nigwa mahura gayara me ati no sorcery no divination in the house of Jacob. According to this time it shall be said of Jacob and Israel and of Israel what hath God wrong? Behold, the people shall rise up as a great lion and lift up himself as a young lion. He shall not lie down until he eat of the prey and drink the blood of the slain. And Balak said unto Balaam, neither curse them at all, nor bless them at all. Yeah, parodi rekrea Biblia uga no sorcery no divination in the house of Jacob. Ati gutiri urogi na gutire ki uragori kana nyoni ni riri ni gutwirio horo. Thĩinĩ wa nyũmba ya Jacob tondũ Ngai akĩrĩa ciugo ici enda akwĩra Barak tondũ Barak kĩrĩa kana nĩ gũtuĩri kũrĩa andũ mathiaga kũrĩa nabii a maheni magũtuĩrie kũrĩa andũ mendaga gũkũmenya kũrĩa andũ mendaga gũgũtuĩria nĩgetha magũtaũkĩrwo we nĩ we umĩte kũ na ũrakinya na ndario kuma ũmũthĩ no more monitoring spirit we refuse this spirit ũmũthĩ ndikwaria ũhoro wa nyoni na ndikwaria ũhoro wa ndundu na ndikwaria ũhoro wa nyenje na ndikwaria ũhoro wa indo iria cimagĩrĩra andũ tondũ ici ciothe nĩ tũkwagĩrĩria gũciaria ũmũthĩ no nĩ tũkaria tũgĩkiria message ya iroto na ĩno ĩngĩ ya Balaam part 2 todo Barak kirekaga agutumagira monetary spirit people for there is people come and buy for you a ranch but they want to understand it todo warikia kuria warigia ta machine aguthomaga agakumenya agagutauko akamenya cioneki ciaku cia kenaga waba gukenio ni karaji na iriga kuguriro gakaraji ni mundu ukakiambia kwirutura okahora mau akamenya kiria kwendaga akiuma hu amenyete everything ona airetu igi aigetwo kahwa na dina hwaini ni tuthie just that dinner and from there mutorero ke na ndio ndakura every time mutorero waku mundu wa Ngai we urie ciuria ici who is your Barak? Because many people kuri mundu ngiyitana nake ugo and it is a Barak in your life you never understand but it is fashioned to ruin you, to destroy you, to pluck you down, to overthrow. Like Weros Dunge. I've been your follower for like 4 years ago. Ndio yeye uko umegonjeka venye uligonjeka after kutoka kwa mzee Mushimuli. Alikuwa Barak. Alikuwa mzee Mushimuli na ni baba wao. Ni baba wa mzee Mushimuli. Wake no. Dunge akili baba wao mzee Mushimuli. Wake ndio na ndio tata kuma ndio kwa Mushimuli. Ndio bayo yali tari attack we. Ndio ndabira kupunguza ginya ba ko reduce guthie kwa mzee ucio. No nake ne mbira kuhorera onaka. Ne horerio. Hema ho atwa hoire kou nake mafeel. Mukiari na thio. Ndio tuhorera onaka. Hata nyinyi kaeni hapo ni waombe. Ngaurithagia kuguru. Na kata. Ngegui. Yana kwendikana. Kwenda kundu kungi ugithio gathia na reinforcement ya prayer. Kuno ngithira borithi tirateithia. Kuno nginya mahoya. Ndio gatiriri. The backup niko twari nawe. Ni Kirinyaga. Ni Kirinyaga. Kuria Kutus. Na you know mutumia cirengatia kaire tukaria. Kai kare gake. Na magitana merura na magitana ki na magithenio ne masaitani muno. Anaona nginya we wathiete guciohia ngari-ini ikigeria kuingira nyumba wahetoka na ciora mutwe. Kande ciora ndi haraiku. Arodi ajeria ngoma ici. Kande ciora ndi haraiku. Tondu ngoma ya korora mutumia maguru agatikwa nyama cia white. Akarora guku. Kana kingdom wingi tondu riri. Ria muthuri gukwira uhoro wake twae twike story yake. Otoga nĩ tũgĩka story yake akaguthũnga haya mũrata we akaguthũ tuga tũtigwĩka mũkahorera
kaona ithuothe sio nĩ ngomi rĩu bwana pokea sifa sana ndĩra ndũndaro ngenda study ya kiroho ria guthiaga that is how the mwaragia he andu maiguaga nderia uje gwitũ kanitha atĩrĩrĩ no mũhoe warĩkia kũhoya ũguo deliverance pastor eke vitu kwa tareka kuma uciaro gwake because ya kwamba when you deal with this kingdom if aga kurivenge the other way round niwe go counter attack na niwe turiaga na kuhingura doors yake me noga thufu gweterwo yake me noka undu gweterwo no rirakara no riukiro no ri aria uru no ri katia no kuriuka mundu akwiringiririe akwire you know faruthi tondu no akindegire no kihikia wa nyamburari ndio waku ona warega riu nayo kauga atiri na kawa nyambura hindi akahiukirwo akaugo hana mbea iyo kauga kana kire kio kiari giakwa kende kihurire thimu ugakora gigwetereire wakinya haria okerwo ria tuguko igwa wi muci ukambia kuga korina so kama yanda nginyoka yuri ona thio mitari cia Ngai andu a Ngai know how to deal with the Balak and Balaam spirit. Many people are striving business, life, marriages, church, in everything that you are doing. You don't know where the stagnation came from. You don't know where uritu waingirire ndui kuria waingirire no wagire ugi no kiaga utauku no kiaga kumenya uhoro wa Balak thini wa muturire wako. It is my prayer today as we deal with this spirit tonight. Ngai aroko uhonokeria kwimya nona nginya baruthi your ex jehedai kaigire tujaria uhoro wa ex mundu wa Ngai angikoni uri wana korona ex tie gwitwe we umete matuini ndakwira andu aingi twina twana tutatu tuna tani tutano ndire mutumia ndaririkana ndire mutumia no anyita ndio ati ndire mutumia I'm not a woman monyita wega wa Ngaruiya nyumba ndio ati riri monyita wega kiyo kende amwira mundu wothe wana corona x the word ile irekagirio utwaritwo magongona maigana na your ex how many amekupeleka umeobewa anakuwekelea uliiba anakuwekelea ulikuwa hivi mamuthi ya kunyitana na mwendo waku ugithi kumwira nyito ngoma akaigira uri akaigira mahoya no miru kigongona kiaragia undu cio wathi gukinyanira ndio kana wage na diru ya business o inde no business yathi kuhia ukore kwageke kiundu mukahitaniria dawa nyenje kana kaundu kanini mukagia na ka dispute kaundu kanini tondu he magongona the Balak ndendaga success na so ya kwamba agikowe na ex ni wega kwira Ngai I renounce every word every altar tondu makamu iria atuetere mwatiganire magongona maria gutwarite nginya magomi nginya agathinjirwo muiretu mwaranjirie nginya ni athire yake gimara tondu erirwo mundu ucio mecio nigetha ikete no nginya tukogimarie nigetha thakame yo etha hore riu njira wohetwo na mundu uragimaririo na thakame gaitika na yeye guko ndo kuga ati mimi ninaoa mtu wa kutoka kule majuu oi oi urakirwo guo nginya mugatuma uracio mugeka maundu mothe but everything mugo kamukahingura kambuni egetoro pasta Ngaruiya akamitiriria maguta kuria Nairobi na tire ndake ogagira ya budget power he kambuni ya mbeca haria anniversary towers hapo opposite itawa budget power ni ndari ko dedicate last week ya mwaraitha witu na mwaraitha witu agimegoko yani ukiraga oguo ujira tere farothi ex wako agutwara kwa helicopter akortwarire kwa Jesus wa mumwamwita Jesus wako Togaren watwariwo kwa Mackenzie ndio wewe urogio ule wothe haho hana ukirikia huo ukireho na guku ukireho pastor Ngaruiya no augire kwisha marisa nimerima kata na nimerima kota makanda seka baruthi akirago akauga nengo igora kambuni aneko igora kambuni mwaka ugathira aneko igora kambuni miaka 3 miaka 10 miaka 4 bari angeka makorio matari meka na matiwe kire mararua nakio it is the spirit of Balaam na ne odakwira mundu wa Ngai so no wega kumenyaga ani ogwiraga onani utajitekeretie kuigirira moko amba uthime amba udwerie amba umenye tigo gutisha na ciugo tika kwira please angikorwo ni uri wekona uke ngoero tana kwa iyo nginya ndiamenya ni rucio mundu akuwa ni iyo eto andu a Ngai ndamutiga na ciugo icio tondu mathaa makwa ni mathira Balak spirit iruaga
invisible battles. Wonaga kindu gitago outcome. Ukona delay, stagnation, procrastination, time in one position, magonjwa yeleweki, mashida yeleweki. Bwana mnaulizana kitu hakina njia, murahitaniria kindu hatari, ashari murahitaniria kindu hatari, ciana nduramenya kiria ciacireire ciari cia kanitha, nginya ukamainira rwimbo rwari wa Queen Jane. Kai gwathire atia no kiuma gwako wari muhonoku. Ukenywa joy. Yani you don't know what happened. My brother, my sister, I'm here with a solution. Understand about the Balak spirit. Na dehokaga gukwa counter direct. Wonaga kindu gitagwo symptom and repercussion. Hindi niguo menyaga wa kuna mambo yameharibika. Na bara no tiga Ngai akorwirire. Tiga Ngai aroire bara ciaku. Na niho Ngai erire Balamu akimutumira bunda ikimuhinyiriria akimwira we. Na niho Balamu acenjiri ciugo akiuga nie nguga okire Ngai anjirite. Biblia ruga nake Balaki agetha mbeca agicikua kwanja. Biblia iraciita money of divination. Agikua the money of divination agitwarira Balamu akimwira riu uka akimutwara handu iguru akimuonia Israeli maraganite guothe akirora roria maingihite roria magacirite. Faruthi he kundu watwarirwo akirwo uyu kuringana uria rugamite na uria arathi na mbere uyu ena ngari ni agurire ngi ni arahingurire studio ni arenda kuhingura kina. Mundu wa Ngai ndaria ruirigo rwa roho mutheru, ndaria kigongona kia Ngai kiria giateteire ciana cia Israeli reke gikwariririo muthi. Ti arata mangihota gukwaririra ha ti andu anyu na ti aciari anyu. Is only heavenly backup. Ndakwira giki no heavenly backup. Tandu nginya andu aria marakuria ni andu anyu, na andu aria marakuria ni cousin ciaku, andu aria marawika ni aria wonaga your boyfriend, your girlfriend, somebody wa mwithia ni urahika mrugu nginya thaa ici mutiguanaga. Nikio njiraga andu mukihikania ni nyu murahikania tiga igutwanikira tuonie muthenya. Na nikio ndakwira kana ithu no mia obitwari faraganya no ni kure andu marendaga wao wikwa handu meigire kiria na family oko matire gukumonio no hiki ucio ri ucoke na thu tondu andu aingi marinagirwo nginya mohiki-ini. Na nikio na andu aingi thiko ici ni ndonio hiki ungi ndikaronyia he hiki wari December na ungi uratangathirwo marauga atiriri no gift nigo marandikire ndugoke na gift oko ni uratuma na mbeca ndugoke nacio cash utume kwi namba maraheana tiru namba mundu wothe wina kiheo atume ki ni uramonetio gaga because mimi turorete kana hau niho turithagia hau niho turi ungirora hiki ucio ri ona urari nginya mitandao-ini araugire kunina hirio niguo akona chance hau niho guko destroy ucio araugire tiru namba nino araheana 400 ni 200 400 and 400 200 aheana namba ya Comparative Bank. Arambera i mundu wothe urauga ena gift aikie hau tondu cia thibengiri hatire cia ngoma na cia Ngai na cia ki. Mundu wa Ngai araguteithia to overcome the spirit of Balaam and Balak. Ana tutinarikio jumbe o tondu turenda kwaria maundu manana ni matandatu manana maria Balaki ahuthagira na uria ekaga na hinya uria ahuthagira na agukorwo ari hau smooth, quiet, silent, agiguthekagia agikoraga Faruthi gathuti gaka gakunekega muno. Uria ndirona kwanja gaka uria gakomeire ha ari kiukabutia hau akamenya I accomplished the mission. I accomplished the mission and I believe from today Faruthi kuma hau aguthi ciituru ndio kana wakoria coco itu makiwa mundu arathi ciituru kana ng'ombe athi ciita andu aru Ngai karingani. Riu mwari wa ithe witu ni twariri na mwihoko ni urahika muru wa ithe witu ni wahikanagia wari na kihiko ni wathire murimo nduri wona maratathi ndui ni ate gwathire na mbere ici ni ciana igituika maithori igituika keha uyu ni mucii mwikaine andu aria tongu no muthuri ndaiganagia mutumia umwe na atumia 36 nginya ukamuria kai it is this spirit ni tukamiaria uhoro wa spirit ya gluttonous na kindu gitagwo lust. Because wakati lust is tofauti na kindu gitagwo immorality na kindu gitagwo prostitution. Lust is a spirit. Isi ingine indo ogiwa ndikwagana. No lust, you need a deliverance. Ngai witu arokorathima kengo hoere gaturume ka hothingu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho na ndakugoca ni tondu we mwihokeku. Ciiraniro ciaku ni na amina gaturume ka unene. O turia tuingirie guku studio toigwo wega waku utuihurireire tukiambia ibada no Jehova ni twarikiriria
no ndenda kuohorithia andũ ayaku. Mwathani ndenda kũdeal na this spirit of Balak and Balaam. Mwathani ũmũthĩ twaria ũhoro wa Balak na tũtinarĩkia na nĩtũkarĩkĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa Balak and Balaam. But ndohorithia andũ aya ku Ngai, ndohorithia marĩtwa mao, ndohorithia mawĩra mao, ndohorithia ihiko ciao, ndohorithia mĩtũrĩre yao, ndohorithia ngoro ciao. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩndatuanga, nĩndathũkangia, na nĩndananga, na nĩndahurunja, na nĩndatharia, na nĩndamomora mĩbango yothe ya Balak thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Cioneki ciao ihinge, iroto ciao ikinyanĩre, mĩtũrĩre yao ihande, na matuĩke establish na marũgame kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ndingĩriganĩrwo nĩ Barũthi TV, na ndingĩriganĩrwo nĩ kanitha wa Gĩtengera wa Kingdom Seekers Glorious. Ona message ĩno Ngai wĩtĩkĩre ihande na ĩrũgame, na ũrũe mbara citũ ciothe kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. O ũmwe witũ nĩ ndaria kĩrathimo, na ndaria hinya waku, na ndaria mohoro cioho-inĩ ciothe nĩ tondũ wĩ mũthingu, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Amen. Amen. So thank you so much Pastor Ngaruiya. Thank you so much. Thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na andũ aingĩ nĩ makũrana Balak nĩa na rĩu nĩ mekwambĩrĩria gwĩka mathabu mao wega. Tondũ na ndona ndĩna ndingaga Balak igana ũna. Gũkũ gacagaca-inĩ marĩ okuo andũ acio nĩ ega mũno na ũtigĩre matagĩkũhe onaigua magũkwĩra no makũhe higo makwĩra andũ kamake waigua higo nĩ ĩragũthumbũra rĩ we are there for you no nĩ mamenya ũgĩcenjia ĩyo higo makora nayo ũgatigwo ũtarĩ nginyĩrĩa makaigua no ingĩra thietha more nayo na yaku nĩ ũrutirwo na yateo dustbin-inĩ na nĩ mora rĩu watigwo ũtarĩ rĩu magathi makauga rĩu nĩ ndĩragĩkwĩraga mũndũ ũcio gũtirĩ kũndũ arathiĩ. So thank you so much na ngĩciri mahinda mega ma kũruta offering na no ngũthaithe namba yakwa nĩ 0799 04 producer ameandĩke kahora namba ya kũruta offering nĩ 0799 04 06 31 Okay, 0799 04 06 31. Leto no Antone Ngaruiya. Okay. Ona niyo ya wabici. Ndeka ũguo tondũ nĩ ũkĩwĩ maũndũ mangĩ twĩkagwo na gũkũ. Nĩ ndũ ana gũkũ kĩrĩa. Mũrĩmo. Nĩ ndũ ana gũkũ mũrĩmo. Tondũ nĩ ciĩku citenda kuona Kenya makĩgacĩra. Baraki cia kũu. Olero wangi kugacira makoya njata yao ero no thiko gacira Baraki akekate nikuguo ngũciria no ũhũthĩre namba ĩyo kũruta offering gacoke tuikĩrie namba ĩyo ndĩmĩcokere o rĩngĩ 0799 04 06 31 0799 04 06 31 ikuruta Anthony Ngaruiya iyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũkiruta offering nĩ apino hau na producer rĩngĩ nĩ amĩkĩra hau yes nĩyo producer ekĩra hau screen-inĩ yes ndio korwo ũrĩ mwega hũthĩra ito nimekuja Kenya na niko na new song Shanimere Grace na mũndũ gwĩtwo Regina David ndũrĩ ũroka gũkũ studio no wari ucere studio ndi uria gwathire ndigwete horo wa guka gwaku studio Mary Grace nĩ ũgũkaribishwo gũkũ na kũrĩ na andũ aingĩ mũno mokĩte na harĩ ona mũrũ wa ithe witũ ũgwĩtwo kana nake aretwo Grace nake arĩ gũkũ yes to Grace akorwo kũrĩa Dubai hata yako Kenya arĩa angĩ othe mũkĩrĩ gũkũ no wega mũgĩcere gũkũ studio tũkwamba gũikĩria ndagĩka ĩmwe ũguo kana igĩrĩ nĩgetha nyite ageni me haha tũkĩrĩkia. Maya,
Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50/100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free.
Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Tia hũthũ. Oye. So karibuni sasa. Nitoshokereria oro ringi na oye. So mundu gwitu gwetagwo atia niora gwetagwo Jen kali kwitwa gutariria Mareki Hanan ne gutariria uria tuiga kire gatuma tutikahuthira na bege ya pastor ni ndo wa Sedwave na mitandao ile anakule ringi ni igara gatu block kidogo gacokereria after 1 week. Tukiri na Madam Phyllis niwe CEO wa Harvest Investment Company Limited. Of course tuna Mr. Dicho niwe director wa Harvest Investment Company Limited. Aria marakwenderia Bethel Gardens makire guku nigetha makugeithie na area nde twikite very prime muno hena marata wakwa ndiro ni akendia nyumba o hau kianda haria ringiriro haria before kinyete Acacia Villas he nyumba cie bungalow cie mwana oyo marata wakwa ndiro ni akendia hau kuguo ni kuga area ni area one of the best places to invest at any given time na ni handu hego ngiaka ni kwenda producer umuthi utuhe mbica na video cia handu haha nigetha mundu wothe uroka kuigithia haha amenye onako tutigitie ndika ni broti nyaka ni ithano nigetha mundu wothe uragura Bethel Gardens ndakecirie no handu oro uguo ati arathie terere hakuri aca wathie handu hakurite na wathie handu tu hatigitie tu gwikirwo rami hau hekirwo rami kiu ugurite no gushutige ga shoot wathi handu hena estate hakuhi 10 cia handu hamwe ciumanite thutha wathi handu hena na ndendo imagine estate icio like about 5 of them ni gwakwa ciakitwo manyumba maraikarwo ni andu tarungithia Acacia Premier Acacia Villas ungithie Osoit Gardens uthie Baraka Gardens icio ciothe ciakitwo nyumba cia guikara na ciena andu and surprisingly inde kuga irio no ina andu ingi muno ina wingi wa andu muno no ni area tariu kugwakitwo estate icio ni controlled kuguo ni professionally done. Did imagine to part of the flat roof area kuona how bungalow they are professionally done to the controlled na kuguo ndo maraikara guku 1 mena thitima number 2 mena mai number 3 kuma haha cikiambiriria gukinya quick mart gwiciria ni ndagika 3 ni hiuke guthie Shell ni ndagika 2 min ola guthie town ni ndagika about 5 or 6 and therefore mundu wothe uroka kuingirira haha abate akore indo icio ciothe ifangite raini Catholic turambiriria na the Bruce School ugathie Acacia Premier Acacia Villas Osoit ugathie mukawe witagwo Olelei Hotel ugathie Baraka Gardens Osoit Gardens ugathie wabatite oguo Catholic ACK Free Pentecostal hamasite hothe Free Pentecostal wabatite oguo he kambuni ingi by the way ina migunda minene muno haha project gwiciria ndeku kambuni iyo ikaina muno uthi wabatite oguo na hena handu hako hengitu gibau kinene muno gitagwo atia Malaika eto Malaika Oraika acha Malaika farm I think Malaika ati farm heria kiugo farm Malaika village yes Malaika village araika maikara ko uthi wambatite oguo ukinye kalima-ini handu hena tumugunda tuthaka muno mwana ungi ni kurime mbembe na waru wa babate hanini ni ugukora kanithora kwa hau wa hekanthora rikiria hau ndika ni IC hau we ukiambata hau uguo nigetha ucoke umire barabara eno ithiite Ostrich Farm nekagera yakiendaga mugunda witu na hau barabara-ini iyo niho hena Oloika International School na hari na Senior Chief Mutunkei Primary School ucokere guthii uguo kinya mugunda-ini ndirabatara guthoma handu sawa iguo ri
no go ra thinya bathite no go thiti macithiete na mai no go mathie our immediate neighbor mai makirire hau na thitima nacio kogo no go cigucia wingiria haha kogo mundu ragura Bethel Gardens riu tutigetie burote I think 4 5 na hari mutumia baithio rahurire hwai na ngwicine gutuma mwiritu wake hihi ithomuthi kana rucio nigetha athione neronire kundu kui very interesting ndawe ngwicirio na renda gwaka arenda kundu angiaka koguo kundu aracaragia kundu ngiaka immediately no atikure thia gweterera urathi no na ndocio othe ndagweta na estate icio ciothe ciena andu maraikara ku na baithio na barabara ino yakwo ndirira miri barabara ino yakwo ibize muno tondu ndio maraikara kairia gakari ti andu ahutu ti andu ahutu koguo na estate icio ngikara uthimire hu ni ona ngari iria ciraingira kuo ri ti ngari ciena ithako ti ngari huthu na koguo we oroka handu haha woka gwaka Waitonga woka gwaka the face of Kitengela tondu ndeci mundu wothe wakite gikaro giki na do they know we are part and parcel of this project ni the investor wa Bethel na mkuje no investor wa Bethel na tiria si gwe jamu cia wana oku bacitha ukakara ni gya ku plot yako na plot number 46 wewe unaurikana plot number yako 42 yes riu ni de hahoguo no hahoguo konaine hahoguo gikoroka ikire hau riu wow terine mwambiririe gwaka na by the way immediately tukirikio guo no go fence kura fence na gwikirwo gate hau very good uri ndo okigwa go fence no gwikirwo gate riu gumenya ndo gweka hau no na o mario na mugunda maragetigia koguo no maratigwo ku jirani yako that is it riu koguo ri ha ni handu very interesting kuri mundu wothe urendaga handu angithia kite immediately na no akanjiri andu are mari diaspora ha ni handu ngithi wakite immediately utegwiciria horo wake kana ki tondu no igua mai meko na thitima cieku koguo we uracaragia handu ngiaka na no gitengera thaici ni maundu magirite tondu kuma expressway kuingira gitengera ndeka less than 15 na Westland turatari thurani ndeka around 35 or less waingira expressway uthie gitengera in fact ungithie gitengera ria gutari traffic ugeire expressway 25 minutes wene mukiju riu koguo mundu toi gitengera Mombasa road oima town no igwa tuheana ndagika iria cio wauma Murorongo the next stage iko gitengera by the way Murorongo the next stage ni gitengera okungaga muhunguru kaigira gitengera na wambiririo haha ugu he thibitari ino yetagwo Shalom kuma Shalom hu ni gitengera ya betie ona utuika gitengera ni yamba ku break na dimenyaga ni andu ari kumakom kairia kau kakena miti uma Shalom ri handu gitengere breakaga wacoka ruga coko ukaingira gitengera riu ningi nona faruthi waikira nona ngare mathimiti na tio before kuri na wakuriria rega ora nithiete ku dedicate shabiki muthikiriria witu haha nyumba yake hau nene muno nene tarugo ci nyumba iyo yumete haha nginya haria pakite ngari na hare na wauma hau ri boka wari gareri ri aharire rathikirwo ri hawona ati mwena ukore kambuni cia muthangare na cia thimiti nyamu itagwo riri itagwo kai ndarigano ritwana ni gwitu itagwo na nema ni gwitikia tondu riri estate hau he my friend drop agariri nona riri nona waima gitengera immediate dikatu tuhuragira kona hau he estate hau thutha wambata hare rathi twarambatirira he estate hau ruya ni ndio yakwira ni ritwa irariganira niko andu aria nona uma gitengera immediate uma kaitha ino pasta Ngaruiya uke urikire hatire njira ihanite tere iria ndamugerethiria mbere tugithigwathagia kuria TPZ no kingira turaingira na thirifa na kora Kenya Meat Commission nona ino yothe ni estate na itagwo riri kai akoriga rariganira ana hari dagi ore my friend turigaraga ku ndo he mundu wa Portland village ene muno kai toga theri utikara wona kere kora wona CEO na my director
kana nyumu kwenda muthame gitenge muikara une kwa mari cio na ndere Neuri koguo ri ndamenya of course kukirira kambuni nyingi cia thimiti ci hau na part of it kwina EPZ ci mwana wa Athi River no gwiciria murutari wa cira gitengera ena gathina tondu akorwo gwe kundu ngika investment nene as we speak ginya ya mikawa ni gitengera sure akorwo gwe kundu kuraraga itonga nyingi ni gitengera na ungiuka ginya area ino ya Ola thutha wa haria eta worogzika heta wote ungirora na hau thutha ni ukuona nyumba cia individual people makite kwenda kama mugunda karia tugaga mundu unereki andu magari-ini that is it koguo ri mundu roka itura riri amenye ndanoka itura ohoro uguo oka ikarania na itonga iringi before ndimuhete mweke nigetha mukigeithanie kende mahe cost nigetha mundu urenda gwicurania curanagie namba ya one turendia 1 million cash installment 1.1 million deposit 200,000 icio igire hena mieri 6 na thogorocio ni inclusive of title deed na title ra uma ihe tari mundu murata witu gwitwo an title yake ndamutwarire Sunday ndatwaire mwiretu wake Sunday koguo ana ikoni uratwirorera umia 3 days akorwo anini uratwirorera mwiretu waku gwitwo koi Sunday ndamunyitithie title na guoko koguo uragura project uragura warikia title within 3 days or a week gako tayari na wakigwa thogorocio ni inclusive na basi thimu ngienda mafu tutigetie 4 or 5 plots akoni ukwenda wikirie mafu ka inbox ya 0798008008 0798008008 kana ya Phyllis 0725 342 987 0725 342 987 iyo ni namba ya Phyllis uka inbox wikire nigetha twibange na dinamenya kana mukwiranite mumachithie tondu karacio cenyu ni iroka wega ni ndera krashithia kuringana na muonere wa Freshia nduma na memo karacio ciroka ciukite wega ni gathokia pia muno na Pastor Ngaruiya no neno riu yukite ricukite wega biu ukamixi hau ningo cio muthiri no ndungihana na ageni ndungihana na ageni ucio ni mathabu maria twara gwatirira ni ndihotagwo ndungihota kuhana na ageni no baramenya host no nderago which one is odd one out no twekere uniform. Anyway, so thank you so much. Karibu sana katobelerio muthe na Mr. Disho ndakaribishe CEO. Ni wega muno Farodhi. Yes. Athikiriria Farodhi TV ni ndamunyita ogeni na ni ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Muriega. Karibuni sana tuoka guku njitagwo Disho. Ni nie director wa Harvest kuma kuria Bethel Garden Kitengela. Tumurehire project ino ya wendia wa Bethel na ni project njega muno tuthiete turekireirie na negohe CEO kahinda nake na niwega mamenye ati to gitengera kwina kundu kuingi muno mwenda no haria twambite kurikia gitengera twambite kurikia gitengera project Maridi mwena project ko Mombasa Road na yes tuna project nyingi twambite kurikia ino ya Kitengela yes ko tuna project ingi ona cie thutha wito yes Malindi, Mombasa Road, ona Nakuru. Yeah. Kwa uo neto kumumenyithia. How thutha-ini. Alright. Karibuni sana. Okay. Karibu sana Madam CEO. Thank you. Ndamugeithia muno eroreri ya Farodhi. Nie Phyllis wa Harvest, nie CEO na niithwe tumureheire project ya Bethel. Na ni tukenete muno na Ngai tugakenera Ngai ni gutukinyiria muthenya uyu. Kuma hindi iria twiriga haha oguo mwero ni Farodhi na director. Yes, project ithiete wega muno tutigetie brotinya ithano hau uguo riu turauga ni wega ni uria mututwarithitie. Yes. Alright. Asante sana. Ni wega muno Madam CEO. Indomereri yako.
ne gukwira baruthi ati ni tuthiete na mutaratara tondu andu aria othe magurite kuria Bethel tuhotete kumarutira taito makiria ma taito 10 ni tuhotete kuruta aria mahotete gukorwo marikitie koguo ni turutire andu taito nemwe winayo ni yo wanengerire ariwe client witu na ni turacokia ngatho muno niguo tutwaranite na ningi tukerathikiriria itu ndukagie na guoya wa gwaka no turugamirire mwako waku twiho no tukurugamirire wake nyumba tukurehere mafundi wake urikie koguo ndukaigue wina thina ungikinyirira ni gwaka urenda gwaka kana ugie na ngunyirire no kunengera ni fundi uri kugutuma twihona no tukunyitirire tondu no wakeigua muci ucio no wito na ndingi no wakeigua baruthi na pastor makirio hau koguo no tukimwire mundu urenda gwaka ni munyite ogeni wi tayari muno no arie na ithue kugerera namba iyo ya baruthi kana ona iyo ya Phyllis nigetha tuhote kwaraniria ogo ni guita material ni tuguguteithiriria guita material ko draw ni tuguguteithiriria na maundu macio mothe ni tukunyitanira nginya tutigire na wagia na mucio waku we kiumbe na ni wagia na handu uritaga gwaku. All right. Yes. Madam CEO. Yes. Nitukoretwo na wendi ungi wa migunda tofauti na kuria Bethel. Tukoragwo na mingi. Na hihi athikiriria ni twamagwetera kaundu ona gutuika Kamalindi. Yes. Ana gutuika ni tukoretwo tukihithira kugweterera tondu tutire twaheo kahinda kau mothe ni twaheo twiarie twacokia ngatho muno ni kuheo kahinda kau nigetha tuhote kwiaria tuna project ingi muthikiriria iroka project njega muno Malindi handu hega muno handu ureonera iria na maitho tiere kuga no raigwa ga freeze ni maitho maku ni marona iria ni handu hathaka muno na project iyo ikirie kureka baruthi arijo yarikiria antu kama into details na yarika ni tukuheana maundu uria gutarie na gwiciria ni tugugicokia gatho. All right, na no gamwiroreri igwire ati buruti cio igwitigarite nya kana ithano tiatiti buke kuri andu mabukite no tuheanaga makiria ma tuheanaga thiku ithatu ungikiria thiku ithatu bukite kindu na nduigirire deposit ni tukona ndu ucio tu regulate hani niga mundu akige ni turamenya kurari na back to school muri wambiria na back to school ko muri ucio ndu ni makoma mari atindike muno no tondu riu twi mwisho wa mweri gwiciria riu we demand re mothe mweri cigana mweri 31 that means kuroshera mweri imwe koguo buroti cio nyaka na ithano ungikorwo fiu na ukorwo gifatara buroti hau twakwira ona ihenyo tore kwa hotekeka na ungikorwo nginya wina cash gwiciria within 1 week uko nitete buroti ya uko nitete taito yaku na guoko koguo noho ngorwo fiu wi hau na niwendaga gitengera niwendaga handu ngiaka niwendaga mucie wa retire ni uri inuka Kenya uthie ku na ndui na kamucie ka retire ha ni handu hega muno haguka wake na wigwatire title deed immediately na by the way nitukuhea mweri umwe wa kurihana cash ko fiu no wenda kurihana cash tukwiraga mweri mugima ukorwo wikite ati ukorwo rikitie na wari ha above half tuina kihota yoko tuikurutira taito tuikare nayo undu ucio ukiuga ni urikirite rĩu ngiri hangiri magana mana tuge tukurutira taito tuguruta ikare tayari ukirikia icingi undu ucio tukorwo turikanitie naguo koguo British 50 by 100 in size joker ige cash ni million imwe installment 1.1 cash yo niturakwa ihinda rĩa mweri umwe ukorwo ukirikia kuriha deposit ni 200 icio ingĩũrihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 to nginya wetere 6 withire tu taito itayari no transfer ungihota kurikio na tene the better undu ucio korwo rimwe itigitie buroti nyaka na ithano na ikovi view ni wendaga kugura Bethel Gardens itanathira please eka mituki wethe ihinda nigetha undu ucio tuthie turikiririe na uhoro ucio korwo ri mwega na rĩu maybe tutugutana rikirira biũ tugathe tugwetha ihinda nigetha tugithie haria tugicokeria ngatho ho tondu no undu wothe wambitio na mahoya ri wendaga ukarikiririo namo na gutuikaga uturagio no mahoya na ugakuhe kindu gitagwo momentum or stepping stone to go to another level
koguo nĩ nĩ tũgwetha ihinda nĩgetha tũthiĩ ho na tũkĩhane ta twagĩa na ũndũ ũcio wa gũcokia ngatho na ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega mũno mũno makĩria. Barothi tondũ Mũgĩkũyũ augire ganagwo yarĩithia yakwa. Njuge atĩ njĩre mũthikĩrĩria. Ũndũ ũyũ nĩgetha ũkinyanĩre tũkinyĩte. Nĩ ũndũ wa Pastor Ngaruiya. Pastor Ngaruiya nĩ arĩkĩrĩte itemi inene mũno makĩria. Na Pastor Ngaruiya gwĩciria mũthikĩrĩria nĩ ngũkwĩra atĩ Pastor Ngaruiya ndarĩ ararĩkia wĩra o wa mũgũnda ũcio. Director na maũndũ maingĩ mũno na nĩ magĩrĩirwo gũtindĩkwo nĩ Pastor Ngaruiya. Ndĩrona ndamagweta gũcoka ũrĩrĩ. Ngoretwo na kaũndũ kau mũno. Ũguo Pastor nĩ gũcokeria ngatho mũno. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũnyita moko na ningĩ ona gũtũnyita ũgeni na ningĩ ona gwĩtĩkĩra gũtũiga mahoya-inĩ tondũ reke njuge tigane we Barothi tũtingĩmũĩ. Na tigane we reke njuge atĩ ona hihi project ĩno ndĩngĩkinyĩte hau ĩkinyĩte. Ngatho cia mwanya nyingĩ mũno nĩ twagũcokeria kuma rũrĩrĩ-inĩ citũ. Wamũkĩre ngatho citũ. Kwa mũthikĩrĩria nĩ nguga atĩ kĩndũ gĩothe kĩanjagĩrĩria na Ngai kĩrĩkaga na Ngai na maũndũ marĩa mothe Ngai akoragwo aharĩrĩirie mũndũ nĩ atĩ nĩ makoragwo na gĩtũmi. Na Ngai nĩ akoragwo atĩ mũthenya ũroka ũtoĩkaine nĩrĩ. Ithuĩ andũ a thĩ hihi tũkoragwo tũhithĩtwo no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ndungata cia Ngai nĩ ikoragwo ciĩ maũndũ marĩa me hitho-inĩ marĩa maitho maitũ matonaga. Na Pastor Ngaruiya no wonire maũndũ maingĩ mũno mbere itũ ona marĩ ithuĩ tũtakoretwo twamona. Na Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Yes. To God be the glory. Yes. Ugoci na gĩtĩo icokerere Ngai. Amen. Na mũgĩgĩtuĩka kĩrathimo. Koguo kambuni o Ngai amĩrathime. Amen. Tondũ mwatuĩkire kĩrathimo ũngĩtuĩka mũikari wa Gĩtengera. Nĩma. Koguo ũndũ ũcio ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. God bless you so much. Wow. Amen. Amen. That's good. So thank you so much mũrori wa Barothi wa TV. Nĩngũcia tũkũhingĩra hau. No gagũkũririkania no ũke inbox yakwa 0798008008 008 kana ya Phyllis 0725342987 nigetha wikilio mafu wioere gatagate ka broti icio inya kana ithano itigarite na Penina Benjamin nirakuona geitheka muno makiria mwena Freshia mama Aleki Hanan Rosenge Grace Mutai mundu gwetwo Cecilia Git Joyce Wanjiro wa Gashimurage Bambo HD Susan Wahome mundu gwetwo Bramwell Ireri Jane Kariuki wa Morinburg Ruth Kufai Lilian Kangethe Mary wa Jiku na Gladys Watare Alice Mugore na Zipora wa Jesus ndomwana mundu gwetwo Veronica Wairi Mwakina wa Dia na Blessed Lucy Gathoni kina Cynthia Mutunga na Ashiko FM kina Charity Wanjiro Caroline Nkatha Alice Joki na Kezia M hamwe na aria giothe mekoromagire atabarira muthenya wa umuthi thengio na kuri aria muigithagia na ithui tutiaga undu ucio ari undu wa kawaida mutumite tumenyekane kuri diaspora ona mugagituma ngehokeka riu kurorio no ungihota guguteithĩrĩria kwendia migunda Barothi no uria mataga kuheana taito uria Barothi undu ucio ndungikika oro uguo mutaparticipate so may God bless you so much. Barothi reke nginya ngai cia mundu witagwo Ann Waithaka from kula Seattle. Okay. Gwĩciria nĩ mũrata witũ nawe mũno. Niĩ ndanangeithia anjĩra hi pastor lakini salimia Barothi we hi pastor salimia Barothi. Hivyo niĩ nimeambiwa hi. Ndio ndamenya pastor nĩ bara ũrageria gũcaria kũrĩa ĩkuma. Ndio kũrĩa bara ikuma. Nĩ bara ũretherera. Nĩ Ann Waithaka. Na Ngai akũmũrathime mũno hamwe na tũmahatha twake. Nĩ arĩ twana twĩ hau tũmahatha. Na ni geithie mundu gwitwo Grace Waithaka geithike muno makiria ona kiario kuria mabũrũri macio mananja na arata itu aria matwĩroragira mari nake Ngai witũ marathime muno matimahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno. Nona Margaret wa Katara rauga salimia kina Barothi niĩ ndirĩ handũ ndaragĩrwo. Ayo the manager kina Suhura peace God bless you so much. Na tunalilia no how Esther Acacia okay. Sijui ako huko kwa mitambo ako ndani kabisa. Na tuna Naomi wa kule Gesha na Mary Joki wa Germany na Disho Sara
na Karo Njoroge wa aya ni ari ithe witũ akũrĩa kĩrĩa akina Karo Njoroge na akina Jerry na akina wako kule Rwanda. Okay. Na Mungu akaweza kwamba Makomi ndiye nilikuwa nakwambia ena nyumba thaka muno haria hau mokugaga. Na maruga gĩtengeraga hau hithe tathondeka tatari nyumba. Na thire ko dedicate nyumba ngĩmũria Mwathani. Thina igũrũ wa dedicate nyumba ũgakora wa dedicate nyumba kuota ya mũgũnda. Dia ngĩmwĩra ĩno rĩ nĩ amĩthondeke hotel no ngĩmĩthondeka hotel na mũciĩtaga yeah amĩthondeke na manager wa Naivas kũrĩa Naikuru nĩ akũgeithia mũno manager wa Naikuru nĩ tũkwendete mũno no Naivas ĩno haha Nakuru ĩtagwo Kenyatta Avenue no manager wako yeah ne manager nĩ atũthikagĩrĩria mũno nĩ mũrata witũ mũno arĩ othe matũthikagĩrĩria ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ inyuothe ona mwĩ kũrĩa Australia Ngai amũrathime mũno Aris Gĩthĩnjie kũrĩa Germany Knighthood Gaming and we are very sorry Knighthood Gaming nĩ atigirwo nĩ mamu wao by way pole sana ndakũthanyita riboti ya rori rĩu Knighthood Gaming nĩ atigirwo nĩ mamu wao but you have done angĩkorwo harĩ ciana irutĩte wĩra wa mamu wao nĩ marutĩte wĩra mũnene and because Knighthood Gaming nĩ mũrutĩte wĩra wanyu reke Ngai arute wĩra ũcio ũngĩ na Ngai ahonie ngoro cia family yanyu na nĩ njũĩ iyo nĩ anjirĩte mamu wao nĩ mathibitarĩ ningĩ nĩ acokio nĩ uma HIDU nĩ acokio HDU nĩ acokio ICU all those na mwana geithio nĩ Nancy Ngaruiya nĩ my sister nĩ ũcogothie naguo gũkũ atĩ ũmũthĩ ũhana kamwana ka thukuru Nancy okay Aris Freshia God bless you so much Aris Moshiri Mama Reki Hanan ekũrĩa bũrũri wa nanja inyuothe akina Jane from US kanitha wa Gĩtengera ndamwona muma gũkũ secretary wa mũrata witũ ũmwe mĩtambo-inĩ ndagaga 24/7 na andũ mũgeithagia rĩu nĩ ndagũcuka kĩrekaga rĩ rĩrĩa kũiguo kĩmũgeithia nĩ kũgeithia nĩ ngeithagia ni okay Grace waithaka ekole kodo gwetu wa Houston hi Grace from Houston akoro kule Houston waikoroka hali akenda uma kwa Esther emutumeta wa Nyadiri akoro hau neighbor kuma hau kwao ni hau muhuro good rĩu nĩ twakĩmageithia mũno na andũ Jordan mũrehe kĩheo gĩakwa he kĩheo gĩatũmirwo nĩ Esther Nyadiri iria mũico tũrona kĩarĩ Jordan kagari gũgĩtirĩski akuomeire Jordan kuo nĩo maigire nĩ rĩrĩ gĩakuomeire kũu rĩu kiugaga atĩrĩrĩ your person is on transit from Jordan itirĩ kĩoma Jordan andũ acio tiega na menya tuonire Jordan twĩtamba umenya wĩtamba wĩ Jordan ũngĩrora Red Sea wona Jordan mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kana tũcoke twĩkĩri hau no ĩtũ kana o gatarũngua no gatarũngua ndori yeah rũrĩkũ wagũthiĩ Israel acha nĩ matohete nĩ wataiguire amagĩtwara handũ mahingĩrĩtwo makiuma nĩ intelligence yaku na makimenyaga kũrĩa maumĩte na kũrĩa marorete ndio tigana ndio no matiarĩkirie maugire he part ndio ngwenda kuambĩte Egypt gatigwo nĩ ndege matatu na tũgĩaga gũkoma mĩkawa ĩrĩa twendaga tũgĩkoma mĩkawa ya Kenya twĩragwo Kenya nĩ mahiũkaga kũu ndagĩka 15 maumĩte Benrose ya kũu twathire Benrose ya kũu nginya tũtingĩhumbĩra na mĩrĩngĩti kai anyway rĩu mũkĩgĩa na mahinda mega tũmwendete thank you so much nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na kũigithia na ithuĩ that is it so asanteni sana kabisa mũkĩgĩa na mahinda mega God bless you and have a nice day na iko tutina kũgeithia ndũgatũtuĩre na ũru ona nĩ twakuona wa mwĩrori wapi documentary amwe si ukanyangia kidogo bethe wa moyo athire ko mere James go wewe barodi ende huko Jordan I know hana Jacob thank you mzee mkuu aroiga wachanani na Ben Rose tu he knows you mzee mkuu turuzi hogi na kone Ben Rose serodo ya barodi blue blue is my color anyway blue is my color blue is my color mudo gwetwo Rose ndo hetetie rĩu we mũgĩe na mahinda mega
Bethel nä gå thire arathira Sana. tå kuo nä Bethel Yes. tå igire minä atä Bethel. nä ariganä irwo Acha ndio ndariganĩirwo. rä u wä hä ngä ce må hunjia haha Ndingĩhĩngĩca. Ndangĩhĩngĩca rĩu. Bethel nĩ kĩgomano kĩa Ngai. Magomano. Macemanio. Macemanio. Gĩkũyũ hau nĩ kĩrahĩngĩca no nĩ macemanĩrio makä eh, makä ma Ngai. Andũ a Ngai. Kai mwathani. Kanitha-inĩ macemanĩrio ma Ngai kanitha-inĩ Barũthi, ta nĩngĩrenda kanitha. gũthũkia biacara. Barũthi. ndä macemanä ma ngai kanitha-inĩ Andũ macoka kanitha-inĩ tondũ rĩ. Atĩ Bethel yumĩrĩte macemanĩrio ma Ngai. kanitha-inĩ Atiga kuongere. Ndauga ũguo. Oh. Macemanĩrio ma Ngai. gwĩcia nä andå arä kå aragereire Rĩcia we uga tũrĩ andũ wega biũ. Fresh auga matirĩ mathi Sunday school. Macoke Sunday school gĩtengera kanitha-inĩ wa Kingdom Seekers Glorious. niä ndikå ria kä ria kä må gä ra mahinda mega God bless you have a good night. Twacemanĩirie na Have a good Ngai. time you need a good night Atĩ good night. Igithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũra rĩa riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash milioni 1 nayo installment milioni 1,100,000. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku mũthĩ kũgerera 0798 008 008. Warie na Barũthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. We mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.